mundu uri ongi ona we giaku no gigakenererwo twi hamwe hindi ria wakenerera kirathimo kia mundu uri ongi ona we giaku no gigakenererwo hindi ria waiguira mundu uri ongi woiru ona we no kaiguira tero cio ongi ona we Tule hindi uga celebrate no umuthi tuganite ithuothe nigetha tu celebrate Bishop Jane King'ori horai Ngai witu ruhiru wega wow na tondu ndikwendaga kuina kigoco o giothe ndungata ya Ngai itakinyite haha ni ngwendaga heo space haria wega na aria maramuorganize wega oke haha na ndungatire cia Ngai mathagathagite na ithu turugamite uguo moko na ithu turugamite uguo tumukunguire tumu celebrate tuge Ngai ni ekite maundu manene ndingiriganirwo gucoka wadiriganire kuganire Emmanuel wa Ngai ndiriganite nikio ndinacoka kuganire ndingiriganirwo gucoka wadiriganire kuganire Emmanuel wa Ngai ndiriganite nikio ndinacoka kuganire Tatuira dana waerikana wana iromo nigugotaira gutia kwasia nyona zikayoye kayora kagira guoko igoro guo ingiriganirwo gutoka waniriganire kuganire Emmanuel wa Ngai ndiriganite nikio ndinacoka kuganire wapi makofi juu Also gietagira Bishop Jane King'ori guoko igoro guo Yemathaithana maria ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩa thĩ na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka nawe wandirikaniire nawe Emmanuel wa Ngai ndũririkanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka wapi makofi guoko guo ndũngĩriganĩrwo we ndũngĩriganĩrwo ona ithuĩ ũmũthĩ tũkĩte kwĩra Mwathani tũtingĩriganĩrwo gĩtũngano gĩkĩ gĩkona baba na gĩtire rĩtwa angĩgĩtwa ciro nĩyo irio kwa oimire mĩthemba yakwa oimire na ndingĩriganĩrwo gũcoka waniriganĩire kuganĩ wega Emmanuel wa Ngai ndĩũririkanĩte nĩkĩo ndinacoka wapi makofi Hallelujah Hallelujah turenda kuingiria maguta ma Ngai haha niĩ mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩa thĩ na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ na ndingĩriganĩrwo gũcoka waniriganĩire kuganĩ wega na Emmanuel wa Ngai ndũririkanĩte nĩkĩo ndinacoka kuganĩ wega guoko igũrũ guo Nadida tuira nana waerikana ekwana iromo negogotaira Kukia kwasia nyona Zikayoye kayora kagira Dibaiteleate Ndingiriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuganĩ wega Emmanuel wa Ngai ndĩririkanĩte nĩkĩo ndinacoka kuganĩ wega guoko igũrũ guo nione makofi juu guoko nĩ gwa Kameme
Kegoso Ewa kamwe Kuma Great Chapel Kwa Bishop Chin Oya mwoko igoro uwa Egado isida situmane Mwabiwa Wele uno asya manele Onige Eora turo kumagio Wele uno marua kue Amokira mokira isyo Ekumoni nile wakwa Ewe mwenga Jesu Ere rumo de narosio Woko igoro Woko igoro uwa Hallelujah Yesu meneria monenama Eoringa tokite doria Eorimo michekare Eko iwogwa Mokira isyo Ekumoni nine agwa Ewe mwenga Jesu Ere uomo de narosio Otu eterega Bishop Ken Kemori Aikire Woko igoro uo Eso meneria monendoma Woko igoro uwa Amokira isyo Ewe mwenga Ede inagira ngai wakwa Ede inagira ngai wakwa Orogira ngai wakwa Egorogira ngai wakwa Ekwabararia ngai wakwa Ekwabararia ngai wakwa Egai wakwa ni munene Egai wakwa ni munene Matuko makwamo Hallelujah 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 Matuko makwamo Mkono wa Yesu Hallelujah Eta wakuga na mweka Eta wakuga na mweka Eta wakuga na mweka Woko igoro uwa Eta wakuga na mweka Eta wakuga na mweka Eta wakuga na mweka Hallelujah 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 Matuko Aduade magatiga Aduade Yesu Aduade magatiga Aduade Yesu Asante Natumia magatiga Yes,
baralia Yesu ni munene makofi kila mtu mkono juu inua Yesu juu inua kwa igoro gwa yana torogera mwathani na hinya kurukia Yesu hivi ruka bariki wabisa bwana peperusa mikono juu fanya hivi wabisa gwena vigeregere ilo sioke leo ni leo ambia mwenzako leo ni leo msamaye kesho ni muongo. Bwana asifiwe. Amen. Wagutewa teo Awagwikiriro. Bwana asifiwe. Amen. Wagwikiriro ekiatia Bwana asifiwe. Amen. Akoni ukenda muthenya umwe ugo andu makarorongana keneragira kirathimo kia mundu uri ongi. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Akoni ukenda mwana waku akaheo thumbi. Bwana asifiwe. Amen. Wewe guku no wage wakenera na kihota giki no mwana waku akaheo thumbi teno. Yes. Ugo kenera kirathimo kia mundu uri ongi. Bwana asifiwe. Amen. Omothe ndia to celebrate mutumia uyu ogwetwa Bishop Jane King'ori thini wa bururi wothe mugima Oh yes. kuma UK kuma South Africa kuma America kuma Canada kuma mabururi maria mothe gukorwo na mugikuyu eno thumbi ni itu tia Bishop Jane King'ori ewika nduhurire Ngai witu ruruhe wega eno thumbi ni itu tia Bishop Jane ewika riu ndirenda kamera ciothe cirorio haria nja nigetha mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi akorwo akiingira wega haria na rwimbo rwega rwimbo rugaga ati ndingiriganirwo ni gucoka haha gucokia ngatho kuheo thumbi ti kindu gia kawaida. Bwana asifiwe. Amen. Turiragiria thumbi cia iguru Niguo. ona wehoyaga Ngai muthenya wa mithenya ukaheo thumbi ya guku thi. Amen. Nigetha na wakinya iguru ukaheo thumbi. Bwana asifiwe. Amen. Bishop Jane King'ori akoretwo akihunjia horo wa thayo guteithia atumia akuru guteithia ciana cia ngoriai kunyitirira andu na kumahe irio agathie kuru na kundu kuhoya irio nigetha ciana cione gia kuria na umuthi haha nigetha kunguire nigetha tukunguire uhotani nigetha tukunguire thumbi nigetha tu launch foundation ya Bishop Jane King'ori Foundation. Uwo umuthi KESHA ya muthenya wa umuthi ni ya mwanya na nikio mutungatiri Pastor Ben hamwe na ithu hurenga witu ruhiri wega. Amen. 1 minute. Nemwe harereirie. Are you ready? Yes.
Wapi shangwe na vigelegele ya Bishop Jen Kilos. Tule. Haya. Aha. Wewe. Yedato iratana. Waerikana. Wana ino. Ede gogo. Dotia kwa tianyona. Eka ora kaira. Ade digeri ganero. Ehe wadiri kaneye. Aba Emmanueli wangaye. Ede kiande jasoma. Bishop. Otaki goko na ile Bishop. Bishop goko. Oya goko igoro guo. Inua mkono juu. Oya goko na igoro guo. Edi madaida na mare. Ogenda onyamia. Yemeniaga. Adore waroya. Odiola goge. Edi mande na teka. Ade digeri ganero. Ewadiri kanire. Emmanueli wangaye. Watu nikamata. Na nigetha gwitikia ni kwega. Riu ndirenda tuingirie ndungata iria igutuhe kiugo kia muoyo. Hallelujah. Ira ucio ngi ni kwega guku. Kwega guku. Ira ucio ngi Pastor Ben ndani ya nyumba. Pastor Ben ndani ya Ira ucio ngi nyumba. Pastor Ben ndani ya nyumba. Pastor Ben ndani ya nyumba. Are you ready? Yes. Ni mwehari tuingirie maguta ma Ngai. Atumia hoi. Aya, atumia Grace Chapel. Ngoja, atumia Grace Chapel. Ashirika Grace Chapel. Nemukenete. Nemukenete. Nemukenyete. Hai, Reverend Ben yagoko. Nemukenete. Nemukenete. Nemweharereirie. Kumuingiria na ngemi. Na ndohio. Na shangwe na vigeregere. Haya. Haria ndiramuona haria uguo. Wapi shangwe na vigeregere? Ya Reverend. Hey! Woko igoro uguo. Hey! Wapi shangwe na vigeregere? Karibu sana. Oh, negwo deinaga. Deina bodamaki. Neda mono. Ah, negwo deinaga. Hey, deina bodamaki. Ah, neda mono. Neda mono. Adija ine yakungai. Peperusia mtumishi wa Mungu hivi wayagwa kukoboyo yena rogera mwanani kwe mundu we vitare
moko igoro moko. Yela kuna moko mere igoro. Wantu birika mata. Wapisa kwena bigeregere. Thank you praise team. Karaide kayoro muzima. Omudu harere na ikarethi. Omothe tutina programu nene tondu wa mathaa uria mahana na ni tondu wa time uria hana. Karibuni sana na nyumu muraturira thini wa Kameme TV, nyumu muraturira nenda-ini cio kinyaniria kuria Facebook page ya Martin Janet HSC, ona ngamenya twina JCM thini wa tafarini no mahureirwo hiru wega. Ona twina Kengei live, wapi makofi kwao jameni? Ona twina mwini wetagwo Shege Wawiri ndani ya nyumba, wapi makofi ya Shege Wawiri? Ona twina mwini wetagwo James Joroge ndani ya nyumba. Hore Ngai witu rohere wega, hore Ngai witu rohere wega. Oya guoko na iguru uge Ngai ni mwega, uga Ngai ni mwega na hindi ciothe. Hore Ngai ucio rohere wega. Ndikwenda kuria mathaa, gwenda gwita Reverend Eric hari ari atunyiti ogeni thini wa kigongona-ini giki. Reverend Eric atunyiti ogeni thini wa kigongona-ini giki nigetha tuingire direct thini wa program. Karibu sana, karibu sana, karibu please. Na Martin. Bwana Yesu asifiwe. Kameme, Bwana Yesu asifiwe. Grace Chapel, Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. June is our year of divine visitation. Nasi tumetembelewa na Bwana. Once more let us appreciate Jesus. Amen and amen and amen. Kwa majina naitwa Reverend Eric, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ambaye ameketi hapa ndiye mama yangu wa kiroho, Bishop Dr. Jane Kengori. Congratulations. Ndiye mwanzilishi wa maono haya ya Grace Chapel Fellowship Center. These are our headquarters, na kwa neema ya Bwana we have many other branches elsewhere, na tunashukuru Bwana. Tumewakaribisha nyote, mjihisi mko katika wema wa Bwana na mpokee kile ambacho Mungu amewaandalia siku ya leo. Moradhimu mono. Amen and amen. Thank you Martin. Hore Reverend Eric rohero wega, asante sana. Ndira tuigire thini wa programu nini muno, ndona hena ndungata ya Ngai haha thutha na ara maratura thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Tukite go celebrate thumbi ya maito wito, mutumia tutete thini wa bururi wa Kenya, mutumia urutite wira munene muno, na nikyo Reverend Ben okite guku nigetha akindire uhoro uyu, na arikia gukindira uhoro na kiugo kia Ngai, na ithu tukindire uhoro uyu na kuneo certificate. Hore Ngai witu rohero wega. Erorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita 5,000 mabeti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu.
dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi, tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. My brother, rugama ina iguru kamuiria tuigire tau renda tuigire munegerie microphone negerie ndugate no microphone nguraga ibu muthenya mwa methenya ni ukaina gaithania kigongone kia Bishop Jane kanitha mothani orogocwo oya guoko koguo geithio cio ngĩ mwene geithio nĩ ibu andungu. Yes, thank you muno Martin. Ndigwĩciragia no ndambure Ngai akũrathime. No ndĩramenya ndambura nĩ ndĩrambirie gũtangatha tawe. Kũrĩa kwa JCM mũthenya wa kiumia kuma thinacara nginya thaa 3 ndĩkoragwo tabarĩra ĩtagwo tũmũgoce gĩkũrinũ ĩtagwo ibu andungu ndĩkoragwo ndĩ wika ndĩkoragwo na DJ KESHA. Tuthiĩ makofi kwake. Haya. DJ Sislo. It's Kameme TV. Neguo. Morigiti. Tuge. Egoko. Tuge. Wapi makofi? Oya guoko ugo. Ndio wa Morigiti. Morigiti. Oya guoko igoro tuge. Hallelujah. DJ. Asante. Wapi makofi ya ibu? Asante sana. Turugamite roguo nigetha tuingirie our doctor atumenyithie kiria gitumite tuko tuha ndagika 15 niga tucoka tuigue Reverend Ben akeneki atureheire
nĩ mũkĩũĩ Martin wa Janet nake muona atherete ũguo harĩ mũndũ ũrĩa mũroraga wega na tondũ okire kwa nyina nĩ wega mũgeithie wapi makofi ma mutumia wa Martin wa Janet. Haya tugeithie haha andũ makuone TV-inĩ na ũkĩmere wĩkaga atĩa na ũkĩmetere nĩ ũbatiĩ gwĩtanaga nenie. Haya mageithie. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Biti wa Maitha na mwana mũthuri ũyũ atherete ũguo ũyũ nĩ nithambagia. Tarĩ no ũrandumeire ĩno. Nĩtũkoragwo na fashion line ĩtagwo ANT. Yes. Nĩwe mũhumbĩte ũguo tondũ ũyũ nĩwe mũjeci wa family itũ na mũciĩ wakwa. Ndĩrathurĩirwo nguo ya jeci. Nĩ kuga nĩ niĩ mũjeci kũndũ kũu. Exactly. Kabisa. Mere wĩkaga atĩa? Niĩ ndutaga wĩra wa gũthondeka rangi wa kũhaka nyũmba thĩinĩ na nja. I am a manufacturer and mũndũ wothe ũngĩenda kũnginyĩra namba citũ cia wĩra nĩ 0727228877 na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo gũkũ mũthĩ and mom congratulations. Ũyũ nyina wa Martin na nĩ tũmwendete mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ agaga gũtũthikĩrĩria. Whenever we need her, she's always there for us. Na nĩ ndakena mũno. Reverend Ben, thank you so much for coming. Na nĩ ngũcera JCM. Na mũhe karwĩmbo. Nĩ tũkwendete mũno na family itũ. He ũndũ wekire, no ndũĩ, no ithuĩ nĩ tũĩ. You have been there for us even when we are not in the presence. And we love you. And tũrakũhoera Ngai onawe gũtware kũraihu. Tondũ tũkwendete niĩ na ciana ciakwa na mũjeci ũyũ. Thank you. Rĩu hũrei mũjeci rũhĩrũ wega. Yes. Na mweri 29 mweri ũyũ tũraingĩra mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na ũthoni wa kũgũra mũndũ ũyũ. Ũguo nĩ mũgakĩndwara o haha matangi. Nĩ atũtware mbũri. Icio titenderagio mũno kara harĩa. Reverend mũndũ ũgĩtwo Reverend Ben nĩ oĩ titenderagio mũno gwakinya hĩndĩ ĩyo nĩ tũgatenderia hĩndĩ ĩyo. Mũhũrei rũhĩrũ wega. Asante sana. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ ngũtĩĩa ndungata ya Ngai. Rĩu aya ndiũĩ metagwa nĩ mekuga me introduce na nĩ doctor na muona hano hena ũndũ aharĩirie kuga nĩwe gũtwĩra tũikare thĩ kana tũrũgame ndagĩka 15 nĩgetha tũingĩre hau hangĩ. Wapi makofi kwake jameni? Karibu sana our doctor. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaomba tukae. Nitatembea na lugha 2-3 kwa hivyo mtaniwia radhi. Na kabla labda sijafanya ambacho kimenileta, wacha nimkaribishe Dr. Elect Bishop Jen to say a word of welcome and then I'll come to do my job. Thank you. Appreciate my lecturer. Appreciate yourself for coming. We hold it a makofi mega. So hold it a Ngai wa matu-inĩ makofi mega. Nĩ ũndũ tũngĩrora kuma January nginya mweri wa 6. This is so prophetic. Atĩ twahingĩra mĩeri 6 nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwĩna gĩtĩo kĩnene tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Tũcoke tũhũrĩre Kameme TV rũhĩ rwega mũno nĩ gũtũmemerekeria kuma Friday up to date. TV ĩngĩ nayo ya magegania njega mũno JCM TV ĩratũheire adivati fure matongoretio nĩ mwana ũyũ wakwa twendete mũno makĩria hũrĩrai Bishop to be. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma njigue to prophesy that Bishop to be Ben Ngai aromũrathima mũno makĩria andũ a JCM Grace Chapel Fellowship Center Martin wa Janet, we salute you so very much. Nĩ tondũ nĩ ũtindĩkanĩte na ũhoro ũyũ wothe andũ a nja a bũrũri kũrĩa guothe mũrĩ. Walisema sijasoma. Kwa nini?
Walisema wamama hawawezi wakahubiri. Hapa ni wapi? I bless God for everything. Ngoro yakwa yu ire gikeno, ngoro yakwa yu urite thayo. Ni undu dio ina ndiamenyaga riria ndoimaga nyahururu na iratu cia mami witu. Ati Ngai witu ni akanginyia haha na Ngai witu ni agatuma muthenya ta wa umuthi tuke tucerehekere mawira mega maria ndurite ndutite. Kuguo ngomiririe ngwire onawe no ugukinya to ni kuri na Ngai wa ihinda ringi. Mwathani arogocwo. Onawe no ugukinya. No nduria mwega wa magegania andu matireciragia Bishop Ben ni eguka no ihinda riri ni rio ria Ngai tondu twamwetereire 31st no 31st itu ni ya muthenya wa umuthi. Kuguo ni ndiretikia umuthi ni kuri undu ekwaria na kuri kundu tuthiaga. Aini aitu othe no nemo ni kumugweta na maritwa Njoroge James inyuothe mami witu wa kiroho mami wa Archbishop no kahinda ni gegukinya no ni ngwenda tutuhoe Ngai nigetha mwarimu akiaria roho wa Ngai akorwo ari haha tondu haha nginyete ni mahoya kwa sababu alisema hatutasoma lakini nini. Hallelujah. Wakasema sijasoma hii ni yao. Chendi tuombe. Mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia. Twakwambararia na twakunenehia ni tondu wi mwega na wi mwihokeku Mwathani. Ni woe na ni wamenye ndinda ya maitu ihinda ta riri Ngai ni rigakinya. Riria muthamaki mwega Jesu ngakungwirwo ndi muoyo no ti riria ngomete ithanduku-ini Mwathani. Thumbi no niwe ngunengera Ngai ithe witu. Hari ihoya rimwe tu ngukuhoya muthamaki mwega. Thumbi no ndikanaingire ngoro yakwa nigetha tutikoranwo nawe. Ngoro yakwa ture nyihite na tungataga Mwathani. Ni undu kiheo giki kiumite otungata-ini baba witu. Ni ngugucokeria ngatho ndona andu aku aria mokite kungenerera. Mwathani ndamahoera onao Ngai ithe witu. Muthenya wao ni ugukia na ihinda riao ni rigukinyanira Mwathani. Riria Ngai ithe witu onao kwao kurikenwo na kurigocwo na marikirwo thumbi. Ni turenda kuiga maundu mothe moko-ini maku Mwathani. Nginyita andu aya ugeni roho waku mutheru reke haruruke haha. Ni njui andu aku ni mekuhona. Aria mohetwo ni mekuohorwo. Aria matari na kirigiriro ni mekugia Mwathani. Haruruka roho wa Ngai. Haruruka hinya wa Ngai. Haruruka roho mutheru mwega. Wike maundu mega na maugoci. Ni twagutia na ni twakurathima. Ona ngicokeria mwarimu wakwa ngatho. Ni karugendo tuthiete nake Mwathani. Ona rimwe Ngai ithe witu akanguaga uria gutarie. No ihinda na muthenya ni wakinya Jesu. Wiarie na wionanie Mwathani. Urogocwo na urotio. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuothe twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Ndimurie tu na gitio kinene murugame na maguru manyu. Ndehe lecturer wakwa. Uyu niwe unjui muno makiria. Na nio ikiria Ngai akirite thiini wakwa. Kwa heshima kubwa sana mwalimu wangu. Nataka kukukaribisha kwa haya madhabahu. Ukanene tu dakika 10-15. Kwa maana watu wengi hawajui na hawaelewi. Kwa nini ninapatiwa hii kitu? Kwa sababu watu wengi wamekuwa na vitu hazieleweki. Ni vyema unene mchana kinanga ubwanga. Ili nchi yote ikaweze kujua na kuelewa. Kwa nini tukaleta mkesha siku ya leo? Karibu sana. Amen. You may be seated. Bwana Yesu asifiwe. All protocols observed. Many thanks to Kameme TV studios for being with us. And may God bless you, Dr. Jen, the prophet of the house, and our speaker for today. Bwana Yesu asifiwe. Na wote mliohudhuria hafla hii, nimesimama mbele zenu kutoa ushuhuda ulio hai kwa sababu nimetumwa na chuo kinaitwa Teamwork Christian University USA, na kwa sababu ya kunituma nimeleta ujumbe wao. Lakini pamoja na hayo wakanituma nikiwa shahidi, a living testimony ya life ya Bishop Jane. Tunamuita doctor, although she is doctor elect, but nitaeleza ni kwa nini.
na mahali niliposimama kuna mtu wa muhimu sana ambaye ni shahidi yangu, na ninaomba kwamba ninaposimama hapa maneno ambayo nitazungumza kama hayana ukweli atainua mkono na aseme ameyapinga, maana ninatoa ushahidi mbele ya dunia na mbele ya media na mbele ya wote ambao ni mashahidi watakatifu wa Mungu mlio mbele yangu. Naomba Bishop Patrick usimame. Simama. Just wave to the congregation. Bwana Yesu asifiwe. You may be seated. That's Pastor Bishop Patrick Ndonye of Shama Faith Ministries. Ni rafiki wangu, ni covenant partner. Na ushuhuda ninaotoa ni shahidi, maana ni rafiki aliyenifuata miaka nyingi. Na mwaka wa nyuma nilipokutana na Bishop Dr. Jen, that was back in the year 2005. Mimi mwenyewe kwa majina ni Professor Dr. Danson, ni principal wa chuo kinaitwa Grace Bible University, Grace Christian University, na ninafanya hapa Kenya na chuo ambacho kinaitwa Timwa Christian University in the US. They are my bosses. Na leo niko kwa sababu ya kutumwa na wao ili nije kutoa shahada ambayo mtaenda kuiona in a very short while, ambao nitaenda kumtunukia Bishop Jen. Mwaka wa 2002 precisely, I was appointed as principal of GM Bible College. Na mwaka wa 2005 ndio nikakutana na dada aliitwa Jen Wanjiru Kingori. Alikuwa ni dada, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. And out of the 500 students that I taught and ministered to, for some reason she stood out. Na mambo ambayo mimi mwenyewe niliyaona na nikayushuhudia, na kwa sababu sijui Bishop Patrick akaalikwa kwa hafla ya leo, who is my witness and the God Almighty, nilimuona kwamba alikuwa ni mtu tofauti. Kitu cha kwanza, akiwa mwanafunzi hakupenda maneno mengi. Na wakati yuko kwa darasa, kabla darasa lianze, alikuwa ni mtu wa maombi. Kwa hivyo utamkuta wanafunzi wanaongea, wanaandika vitabu, wanafanya mambo mengi, wanapiga makelele, na yeye amekaa kwa kona yake peke yake kule nyuma anafanya maombi. Mimi nikawa simuelewi, mbona akija kwa darasa badala ya kungoja mwalimu akipiga kelele basi anaanza maombi. Baada ya kumfuatilia nikaanza kuona kwamba amekuwa ni mtu mnyenyekevu na mkarimu. Ana maswali mengi, na lile swali ambalo atakuuliza litakuwa ni swali ambalo linahusu kazi ambayo mnafanya. Nikamfuatilia na nakumbuka mwezi wa pili baada ya wao kujoin chuo mwaka wa 2005, GM Bible College was under directorship ya Bishop Margaret Wanjiru, nikiwa principal. Akaja kwa ofisi yangu akaniomba kitu kimoja, akaniambia, mwalimu, nimekuja kukuona sio kwa sababu ya swali ya shule, lakini nataka kukuomba jambo moja. Mimi uona huko na rafiki yako anakuja kutembelea hapa kila siku. Nataka nikuombe mwalimu, inawezekana mimi nikagaramia lunch yenu siku ile umekuja kusomesha, nikakugaramia lunch na huyo rafiki yako. Nikamuuliza, utagaramia kivipi? Akaniambia, ninaomba utafute hoteli hapa mjini, and I'm saying this before God with a witness, and GM Bible College and everybody in GM is the witness of what I'm saying. Akasema, naomba utafute hoteli mzuri, uende pale uwe unakula chakula na rafiki yako, usimwache. Na mimi sina pesa nyingi, lakini nilicho nacho nita sacrifice nikununulie lunch. And for 1 year, the year 2005, when I taught in that Bible college, I never removed a coin in my pocket to buy lunch. Me and that man of God seated there. This woman take care of us. Wala mnajua hoteli inaitwa Karibu Hotel, go and ask yule mwalimu alikuwa anatoka GM, anakuja na rafiki yake kila siku. Mwaka wa 2005, kama kuna siku alitoa pesa akalipa, she would come after lunch and pay the bill. Na sasa mimi kama mwanadamu kidogo nikaanza kumwangalia, mama, mbona jamani haya mapenzi yametoka wapi? Sasa lunch inanunuliwa na naona hana maneno mengine, wala hata ulizi mmekula nini, anakuja analipa, anaondoka, analipa, anaondoka. Na nikamuobserve hata katika masomo yake, nikaona she's a very different person and she's there for a purpose. And let me tell you, out of the 500 students nilisomesha, she stood out even to this moment. Maana wote hao 500 mimi sijui walikwenda wapi. Naamini mahali wako ni pema, lakini yeye kabisa ndiye ambao ninaweza kupoint nikasema ile ni mbegu yangu kutoka GM Bible College, and she seated here before us, before God and for the glory of God.
Nikafikiria lunch ndio mwisho. Wakati huo simu ambazo zilikuwa ni zile simu za kabambe kufinya. Simu yangu ilianguka ikaharibika. Nikaja darasa siku 2-3 sina simu. Sasa siku moja akaniuliza mwalimu, ninaweza nikakusaidia nikakununulia simu? Nikamwambia wacha nipambane. Akasema hapana, hautapambana ukiwa unanisomesha na unanipa elimu ya kiroho. Akaniambia nimekuwa na chama sacrifice ambao nimeficha. Mwalimu, nitaenda kununulia simu. Na tulitembea siku moja lunch time, akaniambia baada ya darasa munifuate, kuna duka iko pale kwa kona karibu na nyumba ya reli. Kuna duka ilikuwa pale kwa kona. Tukaenda pale, akaniambia mwalimu, chagua simu hapa. Kwa mara ya kwanza mwanafunzi akajitolea akaninunulia simu. Ilikuwa ni kale Nokia kana tu button watu tunakaa kama twa glass. And she bought me that phone. At that time it was going for 7,500 kabambe ya Nokia. It was the best in the market. Maana touch haikuwa imekuja, na nikatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ufai kutusomesha na uwe una mawasiliano. Ukarimu wake ulizidi, lakini pia kidogo ukaanza kunitia wasiwasi. Kumbuka mimi ni mwanadamu. Nikaanza kuona mwanafunzi huyu jamani amenijaza mavitu, mambo mengi, ananiombea. Sasa lunch ni hii, simu imekuja. Before you know it, mwalimu sikujua size ya kiatu alijua wapi. Nikaambiwa mwalimu, kuna kitu nimeacha kwa ofisi, kwenda nakuta suti, kwenda nakuta viatu. Sasa mimi kidogo nataka nishuhudie mbele yenu na mbele ya Mungu. Mimi nikaanza kumtoroka, na akagundua kwamba nitamtoroka kwa sababu sasa mnamuona jamani, mnamuona sasa. Kumbuka miaka hiyo, kama yuko hivyo wewe fikiria miaka hiyo na angalia tu, tazama tu, let's be real. You can imagine now that time. And you can look at me and look at her and understand that there was a real problem. Mimi nilianza kumtoroka. Nakumbuka hata siku ambayo aliniletea hiyo suti na kiatu, alinipigia simu nikamwambia siko karibu. Jamani, Mungu alinisamehe, lakini nilitubu na nilikuwa mjini. Akaniambia basi nimepita kwa ofisi na nimewacha zawadi hapo. Nikamwambia nikitoka Ukambani nikija nitachukua. Aliponiambia na nimeenda, nusu saa nikaja nikakuta vitu. Nikauliza jamani, mwisho wangu na huyu mama utatokea wapi? Nje ni hii, viatu ni hizi, simu ni hizi, kwani kunani? Sikujua. Jamani, Mungu anapozungumza na mtu na mtu atii sauti ya Mungu, kuna kuwa na utofauti. Kuna jambo ambalo labda singesema, lakini wacha niliseme for the glory of God. Towards the end of that year, siku ile ambao walikuwa wa graduate, Bishop Sister Jane, wakati huo her husband passed away that week ya graduation. Na akawa siku ile wanatiwa kofia ya kugraduate diploma in Christian ministry. Siku hiyo ndio mazishi. Kwa hivyo yeye, wakati wengine tunakumanana nao pale katika kuwapa certificate, yeye alienda kuzika mume wake. That's the path God will pass you if he have called you and he has selected you. And I'm a living witness. Mwanamke huyu Mungu amemteua kwa kazi kubwa. And whatever you have seen about her, you have just seen nothing. Wait, because God, Mungu ameshatumana na utaenda kuona utukufu wa Mungu juu ya maisha yake. Nilimfuata mwaka mzima, kidogo ninatoroka. Mwisho wa siku amemaliza masomo, nikasema, aya, kumbe nilikuwa naogopa bure. There was nothing, completely zero, nothing hidden. Alitua kwa sababu Mungu alimzungumzia, na wakati huo hali zake hazikuwa nzuri, maana hata hakuwa na kazi. Sijui vile alikuwa na survive, najua alikuwa anaombea watu hapa na pale na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to say this, daktari, and I'm saying this before God. Sir, allow me to say this. Na sijakwambia ukafanya hivyo. Lakini baada ya kutoka matanga, alienda, kuna kikundi kilikuwa kimechanga pesa ya mume wake ya mazishi. Na baada walipoipangia ile ambao ilibaki, mimi sikujua kuna watu walikuwa wanachanga. Akawekewa bahasha na akapewa, na akanipigia simu. Akaniuliza, mwalimu wangu, baba yangu uko wapi? Nikafikiria, nikaona mama ametoka kwa msiba. Sasa niko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Akasema naomba unipe dakika 5 nifike hapo, natoka mali na nina ujumbe wako. Sasa ninatarajia ujumbe kwa sababu sasa mume amezikwa. Sasa mimi nimejazwa mambo mengi, sasa sijui ujumbe unakuja namna gani, maana pia mimi nina familia. And she came. Alipokuja nilikuwa nimekaa, akapiga magoti. And I'm saying this on this only altar.
akafungua kibeti, akanipatia bahasha. Nikamuuliza bahasha ni ya nini? Akaniambia, mwalimu, hii ndio balance nilipewa na watu ambao walikuwa na matanga ya mume wangu 40,000, na hii pesa haiwezi ikanisaidia, maana sina mume, nina binti 3 shuleni na kijana mmoja, na kuna watu nasaidia, na kuna wajane nalisha, na kuna wamama nalisha, na kuna watu nalisha, na nyumba ninakaa ni ya 20,000, na hii pesa haiwezi kunisaidia. Nikamwambia hata mimi haiwezi kunisaidia. Akaniambia hapana, mimi haiwezi kunisaidia, lakini ni mbegu, naomba uichukue. Sasa mimi nikamwangalia, nikamuuliza kuna jambo lingine? Akasema hapana, naomba uichukue. Nikamuuliza nikuwekea, utakujenga pole pole? Akasema hapana, ni yako. Sasa nguvu. Sijui nimwambie mbona umekuja? Kwa nini unanifanyia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Give me 2 minutes and I'll be through. Akaniambia ichukue na iwe kama mbegu ya maisha yangu. Niliichukua. Na mimi mwenyewe badala ya kumwombea nimesimama nikapiga magoti pia. Nikaambia Mungu, kama ni wewe uliyemtuma, akasema hii pesa haimfai, haiwezi kumsaidia, na mambo alio nao ni mazito, basi na mimi ninamrudisha kwako. Sadaka yenyewe nimechukua, ninaenda nayo, maana siwezi sasa kuirudisha, lakini ninamtuma kwako tena. Akaniambia, Bishop, mwalimu, imetosha. Akapanguka za machozi, akaamka, akifika kwa mlango akaniuliza, mwalimu, naomba unipe nauli. Mimi nimehudumu miaka mingi 30 na mimi sijawahi ona matendo kama hayo. Maana kuna watu wanafanya mambo, lakini kuna wito. There's a calling divine on this woman to mercy. Mimi ninaelewa ana prophetic, ana deliverance, ana nini, lakini ile kitu iko pale, that is real. This is not fake. 18 years down the line, nimemfuata kuja kufika huku nikakuta sasa ndio kumewaka moto. Wajane, watu wenye matatizo wote anawalisha, anawasaidia. Baada ya kutoka hapo, labda mwenyewe atatupa ushuhuda ya yale yalitendeka kabla nimkabidhi hii barua. Alirudi akaniambia, mwalimu, nipatie nauli. Nikaingia kwa mfuko wangu nikatoa shilingi 100, nikamwambia ndio hii. Akaichukua, akaniambia barikiwa, akapotea. Nimemuona baadaye akiniita afungue kanisa. Nimemuona baada ya mambo yamekuwa makubwa, na baada ya shule yangu kutafuta mtu ambaye wanaweza kuheshimu, ambaye amejipa kipao mbele katika kutenda mambo mema na kazi njema. Katika watu ambao nilipea majina yao watu 7, she was selected without my giving my opinion. They selected her. Nitakuomba usimame mahali ulipo. Karibia hapa. Nakata ushuhuda wangu kwa sababu ya order ya media, because we have limited time. Nimekuja na cheti hapa ambacho kimepeanwa na university inaitwa Teamwork Christian University ikishirikiana na Grace Bible College. It is a doctorate honorary award. Nataka niisome kwenu, na baada ya kuisoma kwenu nitaenda kumkabidhi, na kazi yangu niliyopewa na chuo itakuwa imekwisha. Nataka nikwambie, kama Mungu atazungumza na wewe mahali popote ulipo unasikia sauti yangu, ujiunge na mafuta haya na Bishop Jane King'ori Foundation, uamue kusimama nayo, na usione matokeo yake. Tafuta namba yangu uniite muongo, maana mimi niliona katika maisha yangu. I'm talking of 18 years ago. Let me read the document before I present to her. Teamwork Bible College, University International USA, the Board of Regents and University of Teamwork Bible College, in conjunction with Grace Christian University, on the nomination of the faculty, have conferred upon Jane Wanjiru King'ori the degree of Doctor of Missions Honorary, together with all honors, rights, and privileges pertaining to that degree. In thereof, this certificate is granted, given at Nairobi, in the Nairobi County of the Republic of Kenya, on this day. It's signed by the president of the college and the director of Teamwork Kenya chapter, with me.
And therefore, I am here tonight to issue this document to the doctor designate Dr. Jane. Wapi shangwe na vigelegele? Hey. Hallelujah. I just need to say some charge to her and then my work will be finished. Kindly MC 1 minute because I have to do what I have been commanded to do by the institution. I charge you therefore before God, who shall judge the living and the dead. Preach the word, rebuke, exhort with all suffering. Endure afflictions and make full proof of thy ministry. And may the Lord God who called you help you. Amen. And now at this juncture, by the authority given to me by Teamwork Christian Ministry and Grace Bible University, allow me to present to you Doctor of Missions, Dr. Jane Wanjiru Kingori. Ay. Oka Bishop. Bishop. Yes. Dr. Jane. Niki na inywe. Okira ina igoro. To celebrate. Magusa memosie. Ne magusa. It's Kameme TV. Ayana uswa Daudi muthamaki atumire Samueli kwa omusie gwokoinia gwethe kinanu kia maguta no Daudi ndari kwa rwerũ-inĩ maguta memucie niwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korũana ta wariganĩire Turogamete ogwo. Allow me to fight Pastor Shege wawiri gwoko kwa Jehova kwi wira-ini. Maundu mothe marogamaga. Maundu mothe makagira. Tuga celebrate DJ Sesmo. Tuvie. Haya, wapi nione makofi kwa Yesu namna hii tuimbe. Tuine gwoko kwa Jehova kwi wira-ini. Israeli rĩrĩa magigire Rũĩ Jordani na marika kayakĩra Joshua waiga ũrĩa rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkambũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgacĩrane kĩririkano kĩrĩa mũtũrirwo Guoko igũrũ guo. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko. Oya guoko igũrũ guo. Wacha tuone makofi kwa Yesu namna hii. Nĩ wega mwathani. Gwoko kwa Jehova. Oya guoko igũrũ tuge. Oya guoko igũrũ. Tuge. Guoko guo. Haya, hũra rũhĩ rwaku ũguo wega ũguo na gĩkeno kĩingĩ. Ũguo.
DJ Slow. Asante sana. Ndukiugio kiugo kimwe tondu wi mutungatiri. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oya guoko gwaku na iguru guo tuhurire Ngai witu rohirwe wega. Na riu to my bishop and my mom, Dr. Jane Kingori Gwire, congratulations. Muhurire irohirwe wega onake. Thank you. Riu urute wira wa Ngai wa kuhunjia na wa guteithia andu gutari na guoya. And to my Reverend Ben, onake muhurire irohirwe wega ni tondu wa guka. We honor you, man of God. Thank you so much. Turugamite oro uguo muini ungi twendete muno tucokerie Ngai witu ngatho etagwo Shilo. Ani wapi makofi ya Shilo? Ngai wa nidashokia ngatho Ngai wa Kikwira weko guo no gacoka hai gucokerie ngatho na njira ya rwimbo ni wagikire oguo na nikio ndacoka kuhingia kiriko amukire ngatho Yeah.
Wapi makofi ya Shiroan? Te programu ine na Shironi yako ina nyimbo icio ingi na umuthi twaheo mathaa Pastor Ben. TV yaku nä tå hete mathaa. Amen. Kameme nawe yatũhe mathaa. Wow. Nginya thaa 8. Appreciate. Ũguo mũtikaigua mwĩna thĩna. Ndĩra gwĩta mũini ũngĩ rũgama haha twenda gũgũcokia ngatho. Thank you. Na tondũ nĩgetha wĩtĩkie andũ aya mokĩte haha gũkũrathima na kwĩra Ngai nĩ wega. Ndona nginya director wa Solai Page. Hallelujah. Mũthuri mũrata wakwa. Amen. Gĩtũgwo mathenge wa Kameme gũkũ. Hũrai Ngai witũ rwĩmbo wega. Amen. No mbere tũkinyĩte hau. Yes. Andũ aya metereire Pastor Ben arie kiugo. Na nĩ njũĩ mamwetereire mũno. No mbere ya Pastor Ben arĩtie. Hena mũini ũranjaka mũno ningĩ mũno gũkũ. Na egũkũ na okĩte kwĩra Ngai nĩ wega. Amen. Etagwo Sami Muhia. Wapi makofi ya Sami Muhia? Tũthiĩ DJ. Wapi makofi? Inua. Oya guoko. Ndĩna mamuthenya nĩ ũrakinya, ndĩno ona igũrũ ikũnjwo, nayo mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ yothe ĩcokerere mũmĩũmbi. Kĩeha gĩakwa nĩ kana ngoro iria ciorĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno, nĩ igakorwo cionete ũtheri, ciorĩire marakara ma Ngai. Oya guoko igũrũ tuge. Wapi makofi kidogo. Ndiria muthenya ũcio gakinya, karumbeta nĩ gakahuhwo, nao arĩa mathire o tene makaigue nao maraũke, na ithuĩ arĩa tũgakorwo thĩ, ithuothe tũgarũrĩrwo mĩĩrĩ, nĩgetha twanane nao twetereire mũcirithania. No itwa rĩa ngoro yakwa nĩ atĩ tũrĩ ũthingu na ũrĩa wa ma, ona rũgendo rũritũha Ngai wenda rĩrĩakaniga, ona mathĩna mangĩingĩha we mwene nĩarĩũkaga kũndora. DJ Sismo. rwĩmbo rwerũ mũno ũhutie gĩbungo kĩmwe tu kana igĩrĩ. Asante. DJ Sesmo tũrathiĩ na mathaa. Na rwĩmbo rũu rĩ. Taĩra Bishop. Bishop. Tũrarũrũgũria mweri 27 Amen. we nana. Amina. Na niĩ ngarũgũrĩrio na ngarathimwo. Amen. Nĩ my Reverend. Daraho my son. Reverend ũyũ rĩ. Sesmo uko sawa? Angaire tũmaguta. Amen. Nĩgetha na niĩ thiĩ natwo. Amen. Twĩkĩre DJ. DJ ndaina ruo right now. Tũkĩrĩkia gĩthondeka tũine da baadaye. Thank you. Wapi makofi ya Sami Muhia? Asante sana. Ndĩrenda nĩgetha tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe, tũikare ndagĩka ĩmwe Bishop. Yes. Ndĩrenda nĩgetha tũthiĩ kiugo kĩa Ngai. Bishop
nĩ tuona certificate ũkĩneo Amen. wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta Amina. nĩ njũĩ right now no wage mĩario mĩingĩ no ndũngĩga kiugo kĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ tũkĩrĩkia ũguo ndĩrona nginya andũ a othe me haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kwĩgwatĩra thũmbi ta ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kwĩgwatĩra kĩrathimo ta gĩkĩ nĩ tũkũrehe indo citũ haha kĩgongona-inĩ tũcigĩrĩre haha kĩgongona-inĩ nĩgetha ona ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo ta gĩkĩ kĩa Bishop Jane King'ori. Kwĩ mũndũ wĩharĩrĩirie ũguo ĩka guoko ũguo korwo nĩ wĩharĩrĩirie ĩka guoko ũguo hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega ũguo Bishop gũkũhe ndagĩka nini mũno tũcoke tũrehe indo citũ haha tũkĩrĩkia kũrehe indo citũ tũingĩrie ndungata ya Ngai ĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Thank you muno hũrĩrai Martin rũhĩ rwega na wĩhũrĩre rũhĩ rwega mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na nĩ mũthenya wa magegania. Kĩrĩa gĩothe gĩtũrĩte gĩ thĩinĩ wakwa Ngai etĩkĩra gũkĩguũranĩria. Andũ aingĩ mana mistake mũno makĩria ngĩheana indo ciakwa. Angĩ makanjĩta marĩtwa. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ ndaciarirwo naguo ũgakorwo wĩ thĩinĩ wakwa. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩ bata na kĩndũ kĩ goro na kĩndũ kĩngĩ gũtwara handũ ũngĩrealize kũrĩ kĩndũ mũndũ akuĩte tondũ hĩndĩ ĩyo ndateng'eragia mwarimũ ndionaga tu o warimũ nĩ ndonaga thĩinĩ wa mũthuri ũyũ kũrĩ kĩndũ kĩega ingĩnyitĩra ngĩgiginyana mũno makĩria ndamũkorire akĩrĩ na gathimũ getagwo Samsung ngiuga Ngai to nĩ thomaga kiugo gĩaku na nĩ kĩnjĩraga tugayanage indo citũ njega getagwo Sagem karĩa gekaga ũguo Sagem na Pastor Donye you are my witness. Niĩ ndamwĩrĩte athiage arĩ wiki kũrĩa no rĩrĩa ndakorire nĩ oyo ũrĩa ngĩkĩra Ngai nĩ ũgũgĩtema njĩra to nĩ ũĩ Ngai ndirĩ no nĩ mona nĩ arikuaga mũtumia ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ he rwĩmbo rũrainirwo nĩ thĩga araiga atĩ na kahũa ũrona haha nĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩgua-inĩ tũrarakaga. Mũthenya ũrĩa ndarĩ njĩkĩre thũmbĩ ĩno nĩguo ndagraduatire na ithandũkũ rĩa mũthuri wakwa na ngĩina rwĩmbo rwarigithirie andũ mũno andũ ona makĩona itaramenya tondũ ndaigire njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa me mothe to mwaka mũgima ndathoma ndatuga thĩnjĩri Ngai arĩa angĩ magĩkĩrwo thũmbĩ ta ĩno niĩ na niĩ nĩ ithandũkũ ndacokia tĩri-inĩ no ũndũ ũcio ndwagiririe ndungatĩre Ngai na hĩndĩ ĩyo kwahanĩka ũguo nĩ nderire Ngai niĩ Ngai ngwenda gũcoka kĩrĩma-inĩ ũkanjĩre to nĩ wakua mũthuri ũyũ ndĩrĩaga kĩ ngũthiĩ kũ ndĩikaraga kũ na ndikwenda kwĩrwo nĩ mũndũ na ndacoka kĩrĩma-inĩ gĩa Katoroni Bishop nĩ mũira wakwa to nĩ akoragwo kuo Mwathani nĩguo anyumĩrĩire rĩrĩa ũkuona ngĩhũthĩra anointing oil ti mũndũ ũnjĩrĩte ndareheirwo cuba igĩrĩ cia maguta cege wa wiri Ngai akĩnjĩra thĩinĩ waku kũrĩ ũtungata na ndakũnengera maũndũ merĩ gũtungataga Ngai na kũrongoragia ciana cia ndigwa na thĩni na atumia a ndigwa ngĩmũria njĩkage ũguo na kĩ akĩnjĩra wanjigua na wanjathĩkĩra na nĩ ngakũhe kanitha ũtarĩ mũhothi ndũkanakorwo wĩna tamaa no niĩ ndĩ Ngai nĩ ndĩgũtũmanagĩra na nĩ ngagũtũmanagĩra na ndarĩkia mathiko macio mothe ndatigarirwo na 40,000 nĩ wega andũ makamenyaga wahota kuona ngĩheana wĩcirie to mwarimũ wanjũragĩra ngauga Ngai ũyũ nĩoĩ niona kĩrĩa kĩa mwĩrĩ ndirĩ niĩ Ngai wakwa harĩa nginyĩte niĩ nĩwe Ngai ndĩrenda akora biũ no nĩ ndonaga ũgĩ ũrĩa ũrĩ mũthuri-inĩ ũyũ kĩrathimo kĩrĩa kĩ mũthuri ũyũ mbeca ciakwa itingĩnjigana indo ciakwa itingĩnjigana ngĩtua itua nĩ ngũmũrũmĩrĩra na ngĩmũkinyĩra mũno na nĩ aragia kĩrathimo kigongona gĩkĩ ũrona haha kiumĩte ũtungata kũheana gwĩkaga wega na ndiheanaga tondũ nĩ ndĩ Mr. Solai ndaheanaga tondũ nĩ ndonaga rũciũ rwakwa na nĩ ndonaga na nĩkĩo mahinda marĩa ndĩrarorire ũguo ndĩrona no ngĩnjigua no ngĩigua kĩrĩro gĩakwa ndĩrakora mwana ũyũ appreciate this man of God ndĩramwĩra mwana wa niĩ kĩrĩa nguĩte nĩkĩo kuĩte no to mũndũ ndangĩhota kwĩyarĩrĩria kana kwaria rĩ
no witikire muthenya ucio ugoka tu twariria andu a Ngai no mahe kiugo kia Ngai tondu ni ndiraigua ndingihota kudeliver deiki tondu undu uyu ri wi haria umite na ngutirihana ciugo nini nigetha mumenye ati undu uyu ndireka ti undu wa kwigirira ni undu Paulo akorereire ndungata cia Ngai igika na giathwo na kirwo ati ona kungikinyirira ni uri hunjagia ndukanariganirwo ni athini aria mari gatagati-ini kanyu na mahinda maria nguona na JCM mena ikombe ria Ngai ngona this is the true doctrine tondu ithuĩ tutiĩtĩtwo twĩre andũ matikarĩa na matikanyue tondu athĩni no mariũkaga koguo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie haha nĩ ngwendete kĩoneki gĩkĩ kĩanĩrĩrwo thĩ yothe nigetha mũrĩa mũrĩ nyona nyahururu ngĩtwarĩra tũirĩtu sanitary towel na tũmwana na irio ũndũ ũyũ umĩte kwĩ Ngai na nĩkĩo foundation ya kanitha ũyũ. Giving is the foundation of this ministry. Ministry ĩno yakwa ĩumĩte giving-inĩ na to kũheana atĩ tondũ nĩndĩ ndanaheana niĩ nĩ njoyaga ndĩna thĩna rĩrĩa ndaigua ndĩna thĩna ũrathumbũra ngacaria thĩnjĩri Ngai ngameta handũ ngamera marĩe na niĩ ngera Ngai aya nĩ thĩna wakwa mararĩa na rĩrĩa marĩkia kwehera Ngai witũ akanjĩkĩra maũndũ maingĩ. Reverend Ben nĩ njakĩire mũtumia wa ndigwa kayore rĩrĩa ndaumaga nderire Ngai nĩ ngwenda gũtiga Radmark he mũtumia wa ndigwa warĩ hau na ahĩrĩirwo maita mana na nĩ twakĩte na ngateithio nĩ andũ online nĩ ndwarĩte ciana nyingĩ mũno cukuru na ona Sunday itũ ya mbere our first Sunday nĩ tũkoragwo na feeding program ona matini kũ igũrũ nĩ wona kwĩna mĩtu mĩingĩ mũno nĩ ũrĩa tũtangĩamĩrehe haha to niĩ na giving na kũiguanĩra tha niĩ icio ndũngĩnjeheria niĩ ũngĩenda ngwe na thire ujire ndikaheane kana ndikanaiguanĩre tha koguo na maũndũ manini mwĩto wakwa umĩte kũiguanĩra tha na nĩguo ũciarĩte kanitha ũyũ wothe 18 years ngoretwo ngĩka ũguo na nĩ ngũthiĩ na mbere tondũ nĩ njũĩ nĩ watho watigĩirwo ndungata ya Ngai etagwo Paulo tondũ Paulo nĩ akorire andũ mekaga ũguo akĩrwo thiĩ ũhunjie thĩinĩ wa Galatia 2 kamũhari kainya nĩ ũndũ wa time thiĩ ũhunjie na ona ũkĩhunjagia rĩ ndũkanariganĩrwo nĩkĩ nĩ athĩni ngoro yakwa nĩ njega na ngoro yakwa nĩ theru na to niĩ ti niĩ mũhunjia twĩna mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ mwana njiguaga kĩrĩa nakĩo nĩkĩo ndĩ nakĩo to ndingĩhota gũtungata ndĩ iki nĩ ngenete na nĩ ndĩkĩte mũno nĩ tondũ wanyu gũka na nĩ mweiguĩrĩra to matini angĩ ndĩmaheaga ũngĩ makauga nĩ ndĩ devotion that is me that thing which cannot meet your need na nĩ ndĩrona arata kwa ndĩkĩo megũkũ Ngai aromũrathima Mr and Mrs Kibe nĩ manjũĩ arĩa ngwĩraga maheaga ngari rĩrĩa itarĩ ngari to nĩ monete kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa na macio manini Ngai ndamũrathime na mwĩke wega tondũ tũgũthiĩ na mbere. Hũrai Bishop Njĩrĩrũhĩrĩ wega asante sana ũrũgamĩte oro hau Bishop ndikwenda tũrĩe time ona hanini ukahaha mheshimiwa murata wako wetagwo Karango wa Muraya wapi makofi ya Karango wa Muraya wonderful my friend kiria giatuma njikite Karango wa Muraya yes foundation iria uraruguria muthenya wa umuthe ukaha my brother maundu maria ukoretwo ugika ni maria we mwene onake andu mena wira ati no akoretwo agika ugu akira andu aya nigetha foundation ni ithie na mbere akira andu atu celebrate thumbi no akira andu atu igire thiini wa mihiko itu nigetha tu celebrate thumbi no nigetha rucio rwitu ona ithu tuga celebrate Karango ndagwita guhetu ndagika ciathie muno ikirite 6-7 nginya ria me TV ni umaririe ndakuhe na gitio kiu giakwa tondu ni njui wira waku ni njui karibu sana hore Karango wa Muraya wega karibu sana asante sana mwathani witu arogocwo amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good all the time. And all the time. Ngai witũ aromũrathima mũno. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũhotaga ngoro yakwa na Bishop na mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno ũgwĩtwo Reverend Ben. Gũtirĩ ũndũ ũhotaga ngoro yakwa ta mũndũ atuĩte itua kwĩima ti tondũ wake nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Gwenda gukwira kiugo giki amen ni nĩ njũĩ ngoro yaku amen na mũtumia ũcio kũgwetaga haha
murata wako gwitwo Sorai mutumia ucio ukugwetaga wari haria neighbor wa kanitha Yes. ni atumire ngumenye muno Amen. hindi ria ndakorire agituhe rugano rwake uria ahiriirwo maita mana no kinjira karangu ni tutigane na uhoro uyu ino nyumba ni ngwaka na Ngai agiguteithia ugiakira mutumia ucio Amen. ngwenda kuga uu mutumia ucio waheire handu ati umuthi mundu wakomaga nja ni akomaga handu angita hake uhoro ucio tuwekire Ngai ndakaga gukuririkana tondu wa undu ucio na to no muremwo ni kurathima bishop oyai moko na iguru ndimwirira tukwira Ngai ugai Ngai arathime bishop Amen. tutinaho tutingihota gukurathima tondu we niwe ungihota guturathima no tugerere kwi Ngai direct tumwire aturathimire we na ni tuyo guo no guo agweka riu rucio kugwatwo ni kirumi ni mundu uri ugakora mundu murathime ambie kumuruma na inyu ni nyumwerire Ngai muri andu aingi turathimire uyu Ngai agikimurathima ri ni ahititie wa muico kuheana gwi gikeno gukira kuheyo ira mundu ucio ngi kuheana gwi gikeno gukira kuheyo undu ucio mwe tu ureka niguo undu uria ugutuma ngoro yaku uture na gikeno tondu andu aria maheanaga makoragwo mari akenu gukira aria maheagwo ira mundu ucio muriganitie tuika muheani mwire wenda gukena tuika muheani na tukwambiriria umuthi tondu ngoro citu no twende ndaigua ukiuga ati ni wenda guthie kuria Nyahururu kwanyu ndirenda guthie kuria ndaciarirwo nyonie tuiritu kuu sami tukumatwarira umuthi amen ithue tauro icio cio theru ni turaririkana ithuĩ tugithoma twathomire kimera kiari kioru muno ati muiritu ni atinagia gicengera kia nguo it's true na ta imagine ona umuthi kuri o matinagia it's true na we uguraga cia mieri 6 tondu Ngai ni akuhete uhoti iyo umuthi ungiuga tauro icio cia theru ukugura kamwe tu gaciringi igana utuikire mundu umwe kirathimo utuikire tuiritu twiri kirathimo kiria mundu ahandaga no kiakagetha amen ngereria ria mari thiini wa Kameme TV ngwenda kwareria nginya inyue ta magana maku 5 no mateithie tuiritu 10 oya ithimu cianyu haha tuguguteithia ithuothe haha ni sawa na kwanja weka wega tondu Reverend Ben maundu macio ni mwendete muno amen arari nginya mathai uyu muthenya ungi kuria mathai-ini nikio ndimwendete umuthi ndirenda ugurire kahii gakuo gathiini mutigakiriganirwo ni tuhii ondaigua tuiritu twagwetwo na nie ndi kahii na Ngai uria ukoragwo matu-ini ni muthuri amen oguo muthuri kwi hindi ari ki kahii ekana itiguo ona araika othe niki tuhii ni tuhii ni tuboy ni ti athuri ni mutigakiriganirwo ni tuo niho ndirenda uingire thimu-ini yaku umuthi ni tugukunyitirira we amati ni Ngai akurathime thank you ati ni uri roho mwega wa Ngai we muno ni mukinyire thimu-ini ndirenda mukinye ha M-Pesa pay bill number ya kunyitirira kioneki giki na muthenya wa guthie Nyahururu ndukana tutige ugatwita oro u nginya Reverend Ben tugathie na JCM TV tuthie tukiugaga na Kameme TV tuthie tukiugaga u niguo Ngai ekaga amen igira pay bill number account pay bill andika 222 118 118 account number ni marĩtwa ma Grace Chapel makanyihio GCFC wandike capital G C F C H dauga H okay ni hash na G muico Orerorera Kameme TV.
Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro ando ni mako igire kuraihu. Ona matienda kwa associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Lotto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Lotto guka gutucerera na kuona ore twikaga thiini na ni twacokia ngatho ni tondu Lotto guka kwao matukire na miti ya matunda turamia na haha twacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Lotto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right? It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Geshua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. na mutinge muhurira ruhiru wega. Thank you so much. Yes. Mutiuke ekai atiriri atumia ikarai ithi athuri tigo imurugamite ni undu wa time ukai tupare tafadhali. Aya tondu wa time hiu hai mundu rutite kana ni M-Pesa kana ona kono wekira M-Pesa ini uka Sami mutiukange na ihenya Daudi weta arume kana atumia arume othe na nimeona magaikara thi iyi ni ciringi 5,000 Ngai akurathime uyu Daudi ciringi 3,000 God bless you Ngai akurathime muno my brother uyu ciringi 1,000 God bless you Ibu ngima Joroge James ciringi 2,000 Shega wawiri 2,000 God bless you. Uyu muthuri mutogu. Muthuri wa bata. Witu wa kuria ndikio 5,000 God bless you. Tito ciringi 3,000 God bless you. Ini 1,000 Ngai akurathime. Ici 2,000. Amen. Dagitari Hosea 500 God bless you. Ciringi 1,000. Yes. Ciringi 1,000 God bless you. Tugatari witu 1,000. Amen. Ni undu wa andu aria tuma advert hanini cokera namba ya thimu ni 070 32 3209 0791 60 61 41 0720 32 3209 0791 60 61 41 andu aria maraturora thiini wa Kameme TV twiga kioneki gitu kinene ni gutigirira ati
muthenya uria Bishop Jane egukorwo agithie kuria Nyahururu yes ithu nithio tukamumagaria amen tauro cia utheru tukugura umuthi yes igana rimwe riaku no riteithie tuiritu twiri amen magana maku matano mateithie tuiritu tutatu tuhi twitu nitugakenerera muthenya ucio na namba yake ya thimu ni 0720 323209 kana 0791 60 61 41 airetu othe na atumia rugamai na iguru namo mahurire ruhiru wega mahurire iruhiru wega mahurire iruhiru wega rugamai na ihenya rugamagai na ihenya mugiukaga haha na ihenya muno tuthie turikitie uguo na Ngai witu ni akumurathima mutimahurire ruhiru wega ukai haha mbere no wa time yani makanitha wena atumia muhiriga wa Sara wothe woi ini koguo wikarite thi atumia shiringi 1,500 God bless you ino ngiri Ngai akunathime egishiko bitu 3,000 God bless you une kansora witu akiama uyu niwe ututaraga guko kanitha ini ri theru uyu harakisha re maroka 2,000 God bless you tumuhurire ruhiru wega hena mutumia ungi kana muiritu uroka 5,000 ini Mrs Martin ni tukuraciria muritu dinaini yes tukuria matangi kuria roiro matangi amen kana igwe ni aheana 5,000 thank you shiko 500 Ngai akurathime ukai yatumia na iretu mama twins 3,000 mama twins God bless you mahurira iruhiru wega aria maroka heka iretu gagakena Pelis 500 God bless you heka higa gakena ni undu wa uguo ureka shiringi 500 Ngai akurathime ndungiheka iretu kene na kahikene kana gaku gakagia thina ekana itiguo tondu mutikaheneke kiria mundu ahandaga kiagethaga Tariu he maundu njui matangihanikira twana twakwa amen wetagwo Shirwa Huruma God bless thank you and thank you shiringi igana riri riaku ni rigateithia kairetu kamwe ka Nyahururu Pastor Margaret 500 God bless you thank you Mrs Dekio uyu mutumia uria ndari itheru shiringi 5,000 God bless you shiringi 1,000 Ngai akunathime mahurire iruhiru wega shiringi ini shiringi igana rimwe Ngai witu aromurathima muno kijokere namba rita ria mwisho ni 0720 323209 kana 0791 60 61 41 Bishop Jane King'ori riu hari ha M-Pesa no Bishop ukweheria ikorwo ni Jane King'ori no rugo gikimwita guku kungi ugekira Bishop Jane Bishop sorry Bishop Dr. Jane King'ori paybill number ni 222 account ugekira GCFC hash najimuisha Ngai taro murathima uyu ungi uroka wa muisho hena mundu ndahingiriria nginya ucio ni divert aya kehiuhange mama ko ni uroka ini 0720323209 kana 0791 60 61 41 ini Pastor Shege wawiri ini nigethura isande haria nitore mwana ndirogosha God bless you haria gethura i kurino witu na aruta ira mwega muno wa Ngai Ngai arokurathima muno Martin amen na ngwenda kuuga muthenya wa Jumatatu nigakorwo ngiuma bururi-ini thi ngatware murwaru witagwo Apostle John Paul uria turateithirie na ndungata ino ya Ngai egwitwo Reverend Ben amen muthuri urabataraga milioni 5,600 Ngai araheana thank you Lord na ndiamenyaga twathie ku muthenya wa mbere na Reverend Ben ngiuga tari itheru Ngai ungigateithia mbeca ici cioneke na ni ngerihira tigiti amen ndimutware nginya India ndiciritie ati cikoneka Agasti awesome ndiciritie cikoneka Agasti cironeka Ngai araciheana na 2 weeks amen
Riu muthenya wa mande ndio ndungĩingĩka no kũrĩha ndege tigathiĩ ndĩhe ndege ũrĩa ndaugire na wĩrĩhĩre na ndĩrĩhĩre ndware mũrwaru nginya kũrĩa India. Asante. Mweri 30 ndamũthaitha tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũcokete tũgacemania kũrĩa Royal Stadium twĩre mwathani nĩ wega. Nĩ mũgoka igongona rĩakwa Ngai witũ aromũrathime. Rũgamai na igũrũ tũrũgamĩte oro ũguo rũgamai na igũrũ karangũrũ a mũraya nĩgetha twĩte ndungata ya Ngai Reverend Ben rwĩmbo rwega we wĩ ngoro ya kũheana rathimwo ndũkĩrathimwo. Twende DJ. Oya guoko igũrũ guo rathime mũndũ. DJ Sismo. Ngoro ya kũheana irathimwo ngoro ya kũheana irathimwo nyitagĩrĩra thĩinĩ irathimwo nyitagĩrĩra thĩinĩ irathimwo ngoro ya Mariamu irathimwo ngoro ya Mariamu irathimwo. Oya guoko rathimwo ũcio mũriganĩtie mũrathime mũrathime. It's Kameme TV. Nikorota ya Yusufu irathimwo nikorota ya Yusufu irathimwo nikoro ya kũheana irathimwo nikoro ya kũheana irathimwo tũragore mũrathime irathimwo tũragore mũrathime irathimwo. Oya guoko oya guo rathime mũndũ. Werutagira muno rathimwo werutagira muno rathimwo dorokasi rathimwo dorokasi rathimwo kayaro gutumanira rathimwo kayaro gutumanira rathimwo. Horaguo Haya. Inua makofi juu. Nyitagĩrĩra mĩoyo rathimwo nyitagĩrĩra mĩoyo rathimwo ũkiranagĩrĩria rathimwo ũkiranagĩrĩria rathimwo ũkũrakanĩra rathimwo ũkũrakanĩra rathimwo. Wapi makofi ya Karango Muraya? Now, soka kigongona-inĩ gĩaku hau rũgame tũrũgamĩte oro ũguo. Bishop Dr. Jane King'ori nĩ ngũ request kigongona gĩkĩ nĩ gĩaku. Amen. Ũtũkaribicire mũgeni waku. Amina. Mũnengere kigongona gĩaku. Amen. Kũringana na mũtaratara waku. Amen. Wapi makofi ya Bishop Jane King'ori akinengera Bishop. Thank you so much. Without further ado, ithuĩ tũtietereire kũigua kuma Reverend Ben na gũtikagia mũndũ ũkũnegena. Nĩ ũndũ ndungata ĩno ya Ngai nĩ reloaded. Tell somebody he is reloaded. Noka gũkũ na double anointing. Baba June, Reverend, koguo gũkũ mũndũ ũtarĩ na kana. Ũmũthĩ no nginya kagĩo. Na gĩtĩo gĩkĩnene mũno rekei tũmũhũrĩre makofi mega
Demukaribishe kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa nyina. Feel at liberty, my son, to minister to the people of God. We love you so much, and we have been missing you. Kikura ndoragio nĩ andũ wanyone ng'ombe ya theni ona irio ciandanĩrĩ na ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ nĩndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaganĩra akaukia nginyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakũmaganĩra. Amen. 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 Tumshangilie Yesu tafadhali. No, we can do better than that. Let us celebrate Jesus. Amen. Amen. Rĩu tondu nyĩmbo icio cia kũrekondwo mũtindaga nacio iria cia mũndũ kwĩyaria mbere ya Ngai nĩcio tũgĩrire ũmũthĩ. Rĩu tumũre kanua gakwĩre Mwathani, speak to me tonight. Ambia Mungu niongeleshe leo usiku. Era Mwathani njũkire gũgwetha no ũtukũ ndatiga toro wakwa nĩgetha nguone. Era Mwathani njũkire nĩgetha ũndikie ũriku-inĩ waku ũtukũ wa ũmũthĩ. Era Mwathani nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, nĩngwenda gũgũthikĩrĩria. Era Mwathani nĩngũbataire mũno tondũ ndĩ mwĩhia. Era Mwathani nĩngũbataire mũno tondũ ndirĩ na hinya. Era Mwathani nĩngũbataire mũno tondũ ndirĩ na ũhoti. Era Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ njũkĩte nĩgetha wĩigue makaya makwa ũndeithie. Speak to God. Ambia Mungu leo nimekuja ili unisaidie kwa sababu sina uwezo. Ambia Mungu sina nguvu. Ambia Mungu katika mambo ambayo yanafanyika ninakuhitaji. Katika maisha haya leo ninakuhitaji. Era Mwathani ngũbataire mũno na nikĩo njũkire ũmũthĩ nĩgetha Mwathani ũtũthikĩrĩrie. Na watu wa keyboard mtupatie background ili na sisi tusikie hiyo kitu ikiflow vizuri katika mawazo yetu. Era Mwathani ndagũthaitha ũngĩhota kũnjigua ũmũthĩ ngoro yakwa no ukene na ngoro yakwa no yambũrũrũke mũno. Nĩ kũmenya no gũkorwo ũmũthĩ nĩguo ndagwetereire ũnjarĩrie. Labda maisha yako yalikuwa yabadilikie downhole. Maisha maku mari macenjerie gũkũ matiarĩ macenjerie kũrĩa kũngĩ. That is why we came here to say thank you to God. We came here so that we can lift God up because of what he has done in this church. We came today so that we can exalt our Father because of what he has done in this place. That is why we are here. Ambia Mungu akupatie mwanzo mpya. Kama familia yenu itabadilika kwa sababu yako, Mungu akubadilishie maisha. Kama familia yako itaninuliwa kwa sababu yako, ambia Mungu akuinue leo. Kama watu wenu watapata majina makubwa kwa sababu yako, ambia Mungu ianze leo. Speak to your God. He is listening. If there is a human being praying, there is a God somewhere hearing. Kuna Mungu mahali anayesikiza mwanadamu akiomba. Jipatiane mbele za Mungu. Ulikuja ili upatane na yeye. This is the house of your Father. Hili ni nyumba la baba yako na ulikuja kupatana na yeye. Funua kinywa chako kukutana na Mungu wako leo. Agoroga yapangitega ashamania nawe utuko, ashamania nawe Mungu. Ambia Mungu akufungue mawazo yako, mafikra yako. Mungu ainue kitu katika maisha yako. We need to hear from God tonight. As we hear from him, let us also speak to him. Jesus, we give you praise and honor. Mahoya maitu makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai. Niguo twahoya makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai. Mahoya maitu makinyere Ngai.
niguo twahoya makinyire Ngai mahoya maitu makinyire Ngai mahoya maitu makinyire Ngai mahoya maitu makinyire Ngai niguo twahoya makinyire Ngai. Father, we thank you. We give you praise and all the honor tonight. Tunaposikia neno lako Mungu wa milele, jua ya kwamba moyo yetu imetayarishwa kwa sababu yako. The Bible says that from the beginning you were the Word. The Word was with you and the Word was you. The Word still remains to be you. Nitukwenda mwathani kunyarara umundu witu wothe nigetha we wambarare. Nitukwenda mwathani kunyarara irathi citu nigetha we utwaririe. Amen. Nitukwenda mwathani kunyarara utonga witu na ngumo nigetha we wambarare. Amen. Nitwaguteanira wikite ndungata yaku muthenya wa umuthi. Amen. Thengio ni kumwambararia. Amen. Tukionaga. Hallelujah. Thie na mbere mwathani makiria more omwikite kumwe ihaka ria mwanya. Jesu. Uromunengera itura riri mwathani. Tondu wina uhoti ucio. Tugithi gukuigua mwathani twahoya. Amen. Roho waku mutheru oke iguru ritu. Amen. Hinya waku mwathani ni oke iguru ritu. Amen. Let it be a changing moment in our lives. Inua watu hapa, Mungu wetu apeleke level nyingine. As we hear the word of God, pamoja na wale watu ambao wanatutizama, twahoya wega wako tuihurire. In Jesus name we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Shika mkono wa jirani yako. Mwambie leo. Mwambie leo. Itakuwa turn over ya maisha yako. Amen. Wewe ambaye umeacha usingizi. Wewe ambaye umeacha usingizi. Ukakuja kutafuta Mungu. Ukakuja kutafuta Mungu. Mwambie Mungu hupatikana. Mungu hupatikana. Katikati ya wale watu hujinyima vitu. Katikati ya wale watu hujinyima. Mwambie vitu. Ule usingizi ulikosa. Ule usingizi ulikosa. Ubadilishwe na kitu ambacho unahitaji katika maisha yako. Ubadilishwe na kitu ambacho unahitaji. Hebu shika mikono miwili ya huyo mtu, umuombe Mungu, umwambie Mungu, patia huyu mtu kitu kile anahitaji. Shika mikono ya huyo mtu mwingine. Ira mwathani ndaguthaitha. Uhe mundu uyu kiria eririirie utuko wa umuthi. Ira mwathani kiria mundu uyu arenda muhe. Ira mwathani kiria mundu uyu eririirie uromuhe. Ira mwathani cũthĩrĩria Ngai mwana uyu wakunyitĩte moko. Kiria nenda kiria na batara Ngai munengererie Ngai uromuhe. Na githĩ Ngai ndaiguaga mahoya. Na githĩ Ngai tuonaga ũrĩa andũ aku marakwĩrirĩria. Na githĩ tiwe wĩiguaga mahoya na ũgacokia. Thikĩrĩria mahoya na mathaitha na ma ciana ciaku. Ũmahingĩrie ũrĩa merirĩirie. Mwathani teithia andũ aya. Mwathani oya andũ aya na igũrũ. Kĩrĩa mũndũ arenda Mwathani mũnengere. Kiria mundu erirĩirie na nĩ okire nyũmba-inĩ yaku Ngai mũkũranĩrie na kĩu erirĩirie. Mwathani ũrigua mathaitha na ma ciana ciaku maragũkaĩra me matu-inĩ nĩgetha ũmaigue. Ngai ndagũthaitha ũmathikĩrĩrie. Listen to them, our God and Father. Ona arĩa marakũhoya me mĩciĩ Ngai witũ kĩrĩa merirĩirie manengererie. Ukiri muheani na nduri mundu uri waima. Ukiri mutugani na nduri mundu uri waima. Ngai igua mathaithana mao, igua makaya mao. Ngai macokerio tuko wa umuthi.
na githĩ matiĩimĩte nĩgetha magwethe, na githĩ matiĩimĩte nĩgetha magwethe. Ngai ndũkĩmaigue, ũmahingĩrie ũrĩa merirĩirie. Jesus, we thank you. Ndagomeirwo embara ndito mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, menya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani, rĩrĩa ndagomeirwo ĩmbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ngĩmenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesu nĩngwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe mũrũ wagoka hotana. Jesu nĩngwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe mũrũ wagoka hotana. Yari mbũtũ nene ayabangĩtwo kũnina, menya we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani. Baba watũmire mokanĩrĩre o ene, thũ ciakwa ikĩgũ yarĩ mbũtũ nene ayabangĩtwo kũnina, menya we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani. Baba watũmire mokanĩrĩre o ene, thũ ciakwa ikĩgũ mwĩre Jesũ mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe mũrũ wagoka hotana. Anĩrĩra na hinya mwĩre Jesũ mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe mũrũ wagoka hotana. Anĩrĩra rĩngĩ mwĩre Jesũ nĩngwendete we mũrũ ibara mũnene, Jesũ anĩrĩra kanua gaku mwĩre Jesũ nĩngwendete we mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe mũrũ wagoka hotana. Ambararia moko maku mwĩre Jesũ nĩngwendete we mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe mũrũ wagoka hotana. Endo tumone kanua gaku ĩre Mwathani ndakwĩhokera ũhotani wakwa. Kũrĩ marabatara ũhotani wa biashara, kũrĩ marabatara ũhotani wa mĩciĩ, kũrĩ marabatara ũhotani wa ministry. Ĩra Mwathani nĩndakwĩhokera ũhotani. Kũrĩ andũ marabatara o kũhotana gũkũ tu, o kũhotana tu, o kũhotana tu, o kũhotana. Ĩra Mwathani ndakwĩhokera ũhotani wa family yakwa. Ĩra Mwathani ndakwĩhokera ũhotani wa ciana ciakwa, ndakwĩhokera ũhotani wa kanitha ũrĩa ndungataga. Jesũ nĩngwendete, ndakwĩhokera ũhotani. Mbara citũ ũrũaga ũkahotana. Jesus, we thank you. We give you praise and all the honor.
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ciana ciaku nĩ icemanĩtie gũkũ na ciakwĩra nĩwe ciĩhokera ũhotani. Jesũ ndũrĩ waconora mũndũ, ndagũthaitha andũ aya makĩinũka mainũke mahotanĩirwo nĩwe. In Jesus' name, let us celebrate Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Ambia huyo mtu mwingine ihorwo ni thayu. Mwambie ihorwo ni thayu. Kuria wehokanĩra ũhotani nĩkuo kũhotanagĩrwo. Ambia sasa, mwambie kwa Kiswahili ndio asikie. Mwambie kule ambako umeacha ushindi wako, huko ndio ushindi wako hutoka. Mwambie karibu kiti tusikie neno la Mungu. Amen. Ihorwo nĩ thayũ nĩ wa mwĩhokera ũhotani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Grace Chapel, Bwana asifiwe. Mmetukaribisha kwenu ama twende nyumbani? My great friend and mother, Bishop Dr. Jane, and your pastoral team, na wale watoto ambao Mungu amekupatia wanyonye matiti yako ya kiroho, na wale watu ambao mnahudumu nao, wageni wa hili kanisa, na wale pia ambao tumekuja nao. Nidi na maundu maingĩ, mundu emuciaire wĩra wake nĩ kũrĩa. Barageni mundu emuciaire nowe wongithanagie, na nĩkĩo njũkire kuongithia kanitha ũyũ. Bishop ni rafiki yangu sana na ananipenda, na mimi najua, na nilitaka kutest December kama ananipenda. Nikaambiwa vile sikuja hapa alilia. Sasa na mimi nimekuja leo, kama atalia ya furaha. Mimi naitwa mchungaji Ben, na mimi nashiriki na kanisa la JCM. Na ningependa tukuonyeshe upendo wetu ambao tumekuja nao leo. Wana JCM, hebu simameni kwa miguu yenu. Tunataka tukuonyeshe upendo ambao, ule upendo ambao tumekuja nao. Hao wote ni wana JCM. Na uzuri ni kwamba hata wale wameketi, mukitoka saa 7, juu sisi tunamalizaga saa 10, wanakuaga wa JCM. Ginya pastor uyu witagwo Cege, ginya Sorai uyu na ndirari pastor wake kule IPC aingiraga JCM kwa sababu ni kanisa la watu wana JCM. Ngai amurathime ni kundeithia. Mnaweza keti wachungaji wa JCM wabaki kama wamesimama. Hao ndio wachungaji wangu, kwa sababu sasa leo si mimi nagawa madhabahu. Kazi yangu leo ni kugawa neno. Ule anaitwa Pastor Julius, ule anaitwa Pastor Nelson, ule anaitwa Pastor Martin, na tunashiriki pamoja nao, and we are serving God in this generation. Mnaweza keti. Na niko na wazee wa kanisa, unaona vile wamejipanga, mpaka papasi ametoka mbio kazi na akakuja. Amen. Nĩngũtĩĩka mũno ngĩaria kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, tondũ mũtungatĩri ũyũ nĩndĩmũtĩĩte mũno. Na niĩ thikũ ici nĩndaugire ũndũ ũmwe, na hiyo huwa sifichi.
Kama mtu hakutafuti, wachana na yeye. Wewe sio mtumwa wa mtu. Kama mtu hakupigii simu, wacha kuscroll namba yake. Wewe si mtumwa wake. Are we together? Thino gutire mundu roka guikaria uri ongi, ni tuikaranie. Ako tutiraikania ni ndira guikaria. Kama mtu huwa ha make moves kukutafuta, usimtafute. Kwa sababu hauhitajiki katika maisha yako, hivyo ndivyo anakuonyesha. Huyu mama amekuja kututafuta mpaka JCM na akatuachia baraka na tunaiona. Na sisi tukamwambukiza roho ya kujenga the Lord's store kwa hili kanisa. Na amesema atajenga, hata nene alikuwa hapa, ili maskini wa hii area wasiwahi lala njaa akiwa mchungaji. Na tukamwambia akijenga, sisi ndio tutamuanzia hiyo store. Na nitugagwikirira ithuĩ Ngai nĩ atuhete, nitugagwikirira irio nigetha ili maskini yoyote ambaye yako hapa. Sasa sisi kama JCM hakuna maskini yako area yenye kanisa yetu iko analala njaa. Kwa sababu hii maisha sio vitu zingine, hii maisha ni kulala na kutumbu. Hizi vitu zingine ni luxury. Hizi magari mmepaki huku nje, hakuna mtoto anaweza uma ile taya alale. Hii maisha usidanganywe, ni unga na kulala. Na ndio maana mnasema rais, na ni nyinyi mlimchagua, na nyinyi mliimba pale tugokira tene, tugokira tene. Sasa mmekasirika kwa sababu nini imeenda bei ya juu? Unga. Kwa nini hamkasiriki Biblia kwenda juu? Mnakasirika nini? Unga. Bishop, jenga store ya Mungu hapa. Tutakuletea unga. Hawa watu wakisikia neno, unaangalia mwenye hakuwa analala juu ya kausingizi. Kama mimi nasikia tumacho twangu tuko na usingizi juu sijalala, mwanalilite. Katoto kanalia mpaka unasikia kama ni mwiba inakuduka kwa masikio. Sasa sijalala, ukiona tumacho twangu tukizinzia, mimi ujue niko na sababu ya kufanya nini. Lakini kuna wale washirika husinzia kwa sababu hawajakula. Na uko hapa unawaambia neema iwabebe. Neema haiwezi beba mtu wako na njaa. Uguthitangirwo kuraga andu ta Shakahora. Wacha washirika mtu akitoka mwenye hana unga kwa sababu wako. Wewe unaona kama hakuna, lakini ni juu na afford. Sasa si unaweza si alikuwa si ulikuja kwetu kanisani na aliona, alikuwa hapo, nikamwambia wacha uone vile wanaingiaga saa 10. Akaona shosho watatu ka na kiondo. Na hawatakagi unga mingi, ni mbili tu. Na wao tunaambiaga ukienda na wewe Mungu akubariki na wewe ununue ufanya nini? Na hiyo si ndio injili yenye Pastor Ben anazungua kuhubiri. Na kama mhubiri hataki nihubiri hivyo kwake, mimi sitaenda. Nili na shirika guikaria. Ado girithano ndihunjire ngarikia. Sasa yeye akaniambia kuja tuhubiri hiyo injili. Kiando akaiona makihuna kiroho zege. Tau urathie thurai. Igagathito. Wige tumitu 10 wone Jesu niwe ukaga tondu iyo niyo injili yake. Injili ya Yesu sio hii tunafanya. Yesu hakuuza kifagio. Yesu hakutoa mtu shetani hajaweka. Yesu alipea watu chakula baada ya kuwafanya nini? Wahubiria. Na kwa sababu bishop umekubali. Si mzee wa kanisa wetu wako hapa anaitwa Njoroge, huyu admin wetu. Sasa nimempea ruhusa akupee cheki ya 100,000 uanze nayo hiyo store ya Mungu. Sasa sisi tunahubiri na mitendo. Sio kusema ni mfanye. Na wana Grace Chapel kama hamtafanya tutawafanyia. No ginya mugie mutu hale. No kaigwo ginya wogibe nĩ ndũ agatumia karĩa gaciara gaka nĩ thoyo. Sini vizuri. Sini vizuri hivyo tunasema. Ni turahujia wega rũirũ kweli. Amen. Sasa hiyo ni injili nilikuwa napitisha ile inafaa kufanyika saa hii. Sasa wacha nikuhubirie kile kimenileta hapa. Ndenda wĩra ũcio mũrigaini. Nĩngwĩtwara
Ai na mwarie gwitu ni kwaragio. Ambia mwenzako nigwitwara. Tondu uhonio ni wakwa ndi mundu kiumbe. Ndenda kuhunjia uguo. Ira ucio ngi ni nie ngwitwara. Tondu uhonio ti witu. Uhonio ni wakwa. Mwire ni ngwigirira. Kiria gikunduria muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndirenda kwariria mushirika wi guku. Apostle Job. Njire andu aria mwe guku kanitha-ini uyu. Riu ndaingira Gikuyu tondu tukiri Kameme TV na JCM na ni cia Gikuyu. Ni imwe. JCM yumite ku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndirenda kwariria mundu wi guku. Ndimwire kuma umuthi ehera andu-ini witware. Kiria kigiriti andu mahone ne kwegiritania na andu na mutirwarite murimu simu. Kuri mena giutu, kuri mena githemengo, kuri mena kuho na kuri mena mugai. Murimu hana ritwa ria mundu. Kuri mena kifaduro, kuri mena kifua kikuu. Na kuri mena matendegu. O mundu arwarite murimu wake. O mundu kuma umuthi ni agerie ku identify murimu wake nigetha utige kufuata andu thibitari same na ringi ndithondekana guria we urenda. Ndui ni nyenda kwira andu ma ndamutihia mutihikie ni nguinuka. Sawa. Praise the name of the Lord. Kigo kia Ngai gitinagia na miena. Ithuothe tufuatanite turathie bara imwe. Martin, urakora we Samia rwarite mungai. Wewe na asma. No uratwara yo Kijabe hospital handu hawe. Othie kwa Murugu no ni kuo ringi dawa ya kwiri. O mundu nioe murimu wake etware naguo. Tondu tutikuhona undu umwe. O mundu nioe thina wake autware haria wagiriire. Tondu andu amwe thina uria uramari umuthi ni gubuata andu mutarwarite murimu simu. Bwana Yesu asiwe sana. Nie kinya ngari ndatigire kuingira ene. Tondu tirathi kundu kumwe. Nikio wonaga uturagira thina tondu we waingirire ngari ene. Na kuria mwene athiaga ri no umutwarire tondu mutinagira bata umwe. Taru tukigira ngari imwe na Sami na Njoroge mendagia ngari mekundwara Mombatha na nie ngubataire guthie Injiri na Ikuru. Riu gukorwo ndimaikarĩtie ngari ni yao makiruta wira wao. Ehera gĩikaro kĩene kĩrĩa gĩtarĩ na ũteithio waku. Andũ matirenda kwĩrwo ũguo. Ehera gĩikaro kĩene kĩrĩa gĩtarĩ na wĩra. Sami we wabatie kũingĩra studio wĩine. No itware ngoro yakwa nĩa. Tũgaũkora wĩikarĩtie cege wawiri kwao kĩna ngobu kenja waru. Lazima kila mtu ajue sababu yake ya kuishi hii dunia. Tumefuata sababu za wenyewe na ndio unaona tukiishi na shida. Kwa sababu tunafuata sababu za wenyewe. Na no uraina guku dato ile meri ya mihangoni. No akwara no aumire. No akwara no amiumire. Ono ngetweria riu ni hindi we yo theini. Merio yake. Ugatufuata tuna karango. Na ithuĩ twathi gũcangithia gacucu na gũkũ Mũrang'a we ona ndũĩ gũcangithagio atĩa na Facebook yaku ona ũngĩkĩra ndĩgĩkinyia like 2 na like 1 nĩ yaku ewe ngĩ nĩ oro ũragũcetera no ũtumĩte thutha okĩhĩtaga mũcangithanĩria na Facebook yaku ona ũngĩneana ĩkĩrwo ithuothe nĩ tũitho tũtũ gaku na koro ũragũcetera no ũtũbuatĩte. Hindi yo bati gukorwo ruru ukirithia ng'ombe ciaku. Andu maramenwo ni gwitwara gacira karia kari kao.
makehera kene tondu kene gekumatũrĩria ũkombo. Praise the name of the Lord. Kene gegũgũtũrĩria ũkombo. Wĩ haha ũkĩenda gwĩka toyo nawe wĩtĩtwo ta DJ Sesmo harĩ no we ũrenda haha tondũ no ũgĩka ciara ũtarĩ ho hena mwago tiga na mwago wene oya ruo rwaku wĩkuĩre. Ona Gĩkũyũ augire mũrĩo wĩ rũthĩa rwene mũrĩo wene ndũinia rũthĩa. Ingĩrũma ngũkũ na we wĩna managu tũtihanainie mũcamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu achukue uchungu wake aubebe, kwa sababu yeye ndiye anajua maumivu yale anaumia. Kwa sababu ukisikiliza watu hawatukubali ufikishe uchungu wako mahali unafaa. Furaha ya watu ni usunguke na uchungu wako, kwa sababu katika uchungu wako unakuaga mtumwa wao. Praise the name of the Lord. Mundu angĩmenya ruo rwake na amenye ndwari yake ndatuĩkaga ngombo rĩngĩ. Pastor Bull ni amenyaga harĩa gũtwara ruo. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũtumia wĩna ihu. Tarũ mũtumia akwa rĩrĩa ararĩ na ihu arenda kũheo mwana ndanathi ha mũndũ wa welding. Tondũ hau hatirĩ kĩndũ gĩa gũcinĩrĩra ndacinĩrĩire na ngĩrĩkia. Mũtumia wakwa aratwarire ihu rĩake thibitarĩ tondũ kũu nĩkuo rĩrabatiĩ gũtwarwo. Nĩ tũratwara itũmi citũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũroya ũgoci witũ tũkaũtwara nginya ũgoci ũrĩa ũbatiĩ kũigwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũroya ũgoci wa kĩgongona gĩkĩ tũkaũtwara kũndũ kũngĩ tũhenanĩtie na ũgoci. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũroya ũgoci wa kĩgongona ũguo tũkaũtwara handũ hangĩ no tũkauga tondũ nĩ ithuĩ ahonoku rĩ ũgoci ũcio wĩ harĩa hagĩrĩire. Ũgoci wa Kristo ũcokio harĩa. Mbũri cia kĩama itwarwo mĩaki-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ matingĩtĩkĩra ũthĩnjĩre haha na matingĩtĩkĩra ũrĩre haha. No andũ matirenda kwĩrwo rango. Tiga kwa associate ũndũ ũcio na haha. Tĩndoka gũcokia ngatho. Mũthenya wa Friday nĩ ndathire mwaki-inĩ wa Kameme na ngĩrutĩra mwana wakwa hako nĩkĩo ndoka na ngatho. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkĩre na gũtirĩ mũndũ akũgiria gũka haha wĩ mũkristiano mũthuri mũgĩkũyũ. No ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩre na mĩrigo ya na hau nĩ ĩrĩkĩre na hau. Naguo ũgoci wa haha ũrĩkĩre ha. Ongorwo Kristo egũgũteithĩria na hau aigua tondũ nĩwe wĩiguaga. Kana ekwenda gũgũteithĩria haha harĩa mũkuĩte mũrigo ũcio no kaũtwara nĩ aũrĩkĩria hau. Tuache kuchanganya hii maneno. O mũrimũ nĩ ũtwarwo thibitarĩ ũrĩa ũngĩrigita kuhu. Tiguo ũngĩhihinya ihoha tũkore mũndũ akĩhihinywo ciara kuhu ume. Kuhu nĩ ndawa ũhakagwo ta kirimu ũguo. Ihoha nĩ ũmbanĩrwo nginya rĩngĩ atha rũge. Kila mtu abebe uchungu wake aupeleke mahali panafaa. Chukua ugonjwa wako upeleke mahali unafaa. Kila mtu ajue njia ambayo anafaa kupeleka. O mũndũ nĩ amenyaga serikali arenda gwĩka atĩa kũgera. Na tondũ muga atĩ Reverend Ben nĩ arĩ pride atĩ na mwĩtĩo niĩ mwĩtĩo wakwa nĩ mwĩtĩkĩrie. Maandĩko marauga korwo nĩ njũĩne na Kristo nĩ ndĩtĩe. Ũndũ ũcio nĩ mũiganu. Thiĩ ũguo taũni gathuri karĩa karathiĩ atĩa ngahũgũka ngarigwo atĩrĩrĩ niĩ ndetĩa Kristo-inĩ rĩ. Tofauti yakwa na gathuri karĩa gathimĩte nguo ihanaine nginya kĩratũ na gakobia na tũmĩwani na kaba cia thimũ wĩha na nginya mwakarehe Citizen. Niĩ ndirehwo nĩ kũmenyana na Kristo. Ithe gati athimĩte nguo ciothe kuma igũrũ nginya thĩ. Ũwaine na Kristo no ũbatiĩ kwenyũka. Rwĩmbo rwa wasubu bakuri bakuri nĩ andũ arĩa maine na Kristo. Andũ arĩa maine na Kristo mabatiĩ gũthiĩ atĩa? Paulo augire roho ũrĩa twaheirwo twahonoka ti roho wa guoya. Ni wa gũtwĩkĩra hinya na gũtuonia njĩra. Mtu akikuja wrong side kwa sababu unapenda Yesu, hata wewe mkuje wrong side.
Paulo augire wahonoka roho ria waheirwo ni wagugwikira hinya na gukuonia njira maguka wrong side we muhonoku ona emokeo kari o menayo. Kama unajuana na Yesu na wewe muhonoku na maandiko marakwira atiriri wona twakinya matu-ini andu a mbere kuigwo nja ni iguoya. Ta imagine ukihonoka uturio thingu uheo PhD teria ugacoka wakinya matu-ini wage muoyo ni guoya. Nie kindu kimwe Ngai eherie thiini wakwa ni guoya. Nie nguficaga uguo kabauga endire muhonoku atakirwe muhonokie karwa wahonokirie Martin thakame yaku no yohonokie nie ona ngeitwo yothe riu tigere ya kurutwo no kaheo mugate na soda ni thibitari. Nie nguroraga uguo wewe sio mokozi si yako si wacha deal na mimi na rĩa magũtindĩkaga megĩko gũgũkĩra. Ta rĩu ndĩrĩa marĩragia karangũ rĩ marĩragia karangũ mena tekno marĩragia karangũ mena tekno na we ena ya kũhingũra ũũ no wawana andũ acio erĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. If you have to be bold, become a bold person because you know who is your maker, because you know who called you. Kama unajuana na Yesu Kristo, wewe ndio unafaa kuwa shujaa kwa sababu ushujaa wako yeye ndiye mshikaji wa huo ushujaa. He is the handler of your boldness. Etugo mande kama ugaga atenewe ukuagira hotani wakwa agikorwo niwe hokeire Kristo hotani ri uretigira mathangania magukuthiniki ndamba wikare thana wine rwimbo ruria mwikwa ugaga atiri tumenagwo tondu turi aguku tutiri aguku tungiri aguku no matwende muno ma sege omenagwo tondu ri waguku ungiri waguku ungiendwa muno ma nikio teragwo wi bara nguuriria kamuhari urogwatia thigara weri njira mundu mwe muracema naka ni wewe mukorino pio agakwira tathomera kamuhari kamwe mundu wa Ngai ngene urwacemania urogwatia thigara one company mwaki ukiambia na mwaki no hoye wengi kana wina engi. Praise the name of the Lord. No korwo wi wa omenagwo tondu ri wa guku korwo wi wa guku no wendwo muno muno ma itiguo mariko maraiga riu mu Kristo ukamenya riri uramenwo tondu nduri korwo wi wa guku taruo Bishop Jenda ngendo hau ugu arekirwo degree ni jona kuri marauga atiriri riu metanire KESHA aharukio tu degree nyamu ange harukio muthenya iramenwo tondu ti ya guku. Bishop Jane aroya kabagi arugame koinange uguo na kamini skati uguo na spaghetti arugame uguo ungiona mamundu ta 40 hi msupa hi hi tondu maundu maya areka ti maguku mangiri maguku no endwo muno ma theneo e murimo wayo itware thibitari yaguo ithu a Kristiano turekwo twe mirimo hitu tutware haria tutwaraga mathina maitu mathiriire mutharabaini uria ruo rwitu rwathiriire mutharabaini uria giconoko gitu giathiriire mutharabaini uria riria magatuona tukuite mirigo tukimiambatia haria makaririkana niho twerirwo tutwarage ona riria yaturituhira twerirwo tutwarage haria. Nie wanyona ngethi mutharabaini na wigwe gwaku kwega ni kirabu thie tutirathie njira emwe nie ne mathina makwa ndatwara haria uria nie wanjaririirie aigire moko guo haria akiuga mothe ni mathira giconoko giakwa gigithirira haria ruo rwakwa rugithirira haria kuhona gwakwa kuonekanagira haria ririo kanyona ngithie mutharabaini tigana na nie njue kiria kirandwara hau wethie haria uraigua niho
hakwagĩrĩire. Ukiniona nikienda msalabani ujue mimi naenda mahali ambapo panastahili. Aliyenifia aliweka mikono pale. And let me tell you, when Jesus hung there, sio mishumari ilimshikilia, ni upendo ulimshikilia pale. Jesu rĩrĩa acurĩtio harĩa ti mishumari amunyitĩrĩire, ni wendo wake wamunyitĩrĩire hau, na akĩmenya haha niĩ ndĩ mwana wa Ngai, ĩno mishumari no ndĩmĩcomore na ĩkore andũ atari thathi, no wendo reke ũnyitĩrĩre. Rĩrĩa wanyona ngĩthiĩ haha nĩ mũrimũ wakwa ndakua, ta maandĩko maya ndĩrenda gũthoma. Ndĩrenda gũthoma maandĩko mega ĩ, ĩkaĩ we ũtarĩ na Biblia wĩna haro ĩ, ĩkaĩ we ũtarĩ na Biblia wĩna haro ĩ, Mũkristo ũyũ ũtarĩ mbugwĩro, ũtarĩ Biblia nginya thimũ-inĩ ndũrĩ, ũngĩaga ta Biblia thimũ-inĩ na wĩna message ya kũrĩa ũrerwo uma kesho gũthiĩ kũrara, ĩkaĩ wĩna haro ĩ mũndũ ũyũ. Praise the name of the Lord. In the book of Luke chapter 8 and verse 43, and there was a woman who had a discharge of blood for 12 years. And though she had spent all her living on physicians, she could not be healed by anyone. She came up behind him and touched the fringe of his garment, and immediately her discharge of blood ceased. Huyu mama, nani akona Biblia ya Kiswahili? Hakana yaiku. Karagono euthomagira wega. Tathomera kwaja atumia muigu ona ninyu mubati gukua mirigo yanyu muthie thibitari muno gutuke. Kiu jo iki ni gia atumia. Ngai arocenjia situation yaku we mutumia wi kanitha-ini uyu no tuire wirite mwathani cemania nani. Arocemania nayo tukwa umuthi nigetha umenye muoyo. Amen. Gatagati-ini ka andu acio ni hari na mutumia watuire oiraga thakame. Riu ta haha turi gatagati-ini gaitu kwi mutumia ohingiirwo nyumba. Gatagati-ini gaitu kwi mutumia wirirwo uma KESHA uthie gwa thoguo. O mundu gutire gatagati kandu gutire mundu waga challenge. Ona haha turi hari o mundu gatagati gaitu ararigwo niki aya marauga ti uhoro wa muhonokania uriku ucio tumite ciana ciakwa irarira itanyuite cai muhonokania uriku ucio wira wakwa urathirire ati urambitie gabanda muthenya wa mbere ureumia namo wona kana gwakia ni gugukugurwo watu korona ai gutironia uraja kunyita muthuri waku na wendo mwingi nginya karigwo wendo urutite ko koni baba kimu no ni nekina nathi kigima nigetha muria wira weke atia handu amakoro maranathi meke atia mabuthe muthuri akarigwo atiriri aya huyo aruta kuwendo ti baba Njeri teka ithaburia makorofia matatu na irigu ricerago guo hindi ora ikyo box murie matunda matigeke atia matigathuke o gatagati-ini kandu hatiagaga mundu uragerera kaundu ona guku turi kuri mundu wega situations amwe ni gukira makira kuna mundu tu katikati ya watu hapakosagi mtu anapitia, lakini watu wengi wanashindwa kuongea kwa sababu wakiongea wale watu wako hapa hawatakuwa solution, watakuwa kama ile TV. Sisi tuko hapa lakini tunaona mpaka Kisumu. Ciande ticiande ciothe maitu ati okiande oneane kiande kimwe sarai kiande kimwe giokaga haha giatua ni kurira na kirathikiriria heartbeat yaku kiuge ndarahura ngoro ria kwagirira agakua Wednesday. Wena emuda goka cioani aririte pio ukamune kiande wituite mwega akaruma ngingo mukiha wa thakame. Sio watu wote hupatiwa mabega, na sio mabega yoyote hupatianwa. Mabega ingine ni ya redio. No kera mundu undu ucio ndakwira
Madoa kire haha. Wana hwaini. Hwaini. Kirima igoro neko. Akinyi horo. Nawe oramwirite horo cio weketa. Hwaini ena kamero karia gakahana gagikomba karia kanagirira raini cia Airtel na njuiri. Mama wa boy kulala njaa, kuchapwa na bwana yake, hajalipa nyumba, halafu bwana yake kushikwa na kile kishiro kia baa. No mureranite ohoro kinyaha. Mutumia ucio waurite thakame. Ti ate hari andu atangierire mathina make. No ni amenyire ndauga thina wa thakame. Gutana kinya hwaini gutire mundu ta gukorwo oi. Rimwe ni wega ukiraga na thina waku, ucoke umenye hari uri utwaraga. Tondu themo kanira thina waku, no guo themo kamenyo ucambio ona nginya guguturi kanitha-ini. Na gutire kuri guruta kanitha-ini. Akwa muna ciana nja nikuo kuru. Guku nikuo kuru. Guku. Radio kera mutumia. Ni maundu maitu na muthe matikaire wega. Kumwira uguo tu. He bishop. Wako indaga thurwo che arinde arinukagia koko yothe. Akaida mwira atumia amwe goka kanitha-ini. Tiga kuga na kwigana na kouja. Atireke ngwire. Nona kwina ageni kanitha itu. Ni nie njigago riko thonge ngima yakwa yendetwo ti kwendwo. Nikuo nona gwa igoko-ini ukuinukia. Maundu mamwe kiraga namo, especially when you have the confidence hari ungitwara mathina maku. Mutumia ucio akimenya ndikwira andu ndina ruo, ndikwira andu ndiraura, ndikwira andu kiria ndiragerera to no mekunjambia. Uria ngweka ngweterera riria Jesu agoka, to ni njiguaga na hau ni ahonokanagia, to ni njiguaga na hau ni ahonanagia. Riria Jesu agoka ni nie ngetwarira thina wakwa kinya hau, na ndikera mundu ngathie hona wetikio. Rimwe ni wega gwetagirira Jesu. Rimwe ni wega gwetagirira Jesu. Mutumia ucio akimenya to ndera andu no ngumenywo, to ndera andu no ngugwo, to ndera andu no ngwirwo thina uria ngoragwo naguo, na ni nyirithagia haria mbere no ngacambio. No riria muhonokio ucio agakinya, ni ndaiguire uria ekire na hau, ni ndaiguire uria ekire na haha. Muthenya uria agakinya ni nie ngetwara, na ndikera mundu niki kirangia. Rimwe ni wega gwetagira Kristo. Utagotinda ukira andu cege, ugugwicamba cege. Cege gucamba atuwire babazi ya Allah tikagwira ni muge akwe tumafati ndirona tukihigura kanitha mweri icio. Nona babazi andu atano yo kanitha tigana ni thina mutheri. Nona kanitha turetwo ni cege ni thina mutheri. Nona kanitha yo cege ruga tukahigura githurai ni murigo mutheri tugukuithio mutu tukahitwo gwa gacigana. Rimwe cege thiaga mbere ya Kristo ukamwira ugira niwe mwene kanitha, no kiuga ni ukawaka iguru ria ihiga na nginya hingo ciakwa ngoma itikawenyenya. Ndakwira Kristo ndikeria kanitha uyu nigetha andu mamenye wi hamwe nanie. Ndikeria kanitha uyu nigetha andu mamenye ni uratwarana hamwe nanie. Rimwe ni wega ukuaga na mathina maku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kai bata wa Kristo ari uriku? Angikorwo no twite Kristo atuturetie maru, tumwite muhonania, wina nganja ciake twamwita uguo, tumwite muteithania, wina nganja wake twamwita uguo, tumwite mucokaniriria, mucokio wa muoyo, muturia wa muoyo, utheri wa thi yothe, we niwe ma ucoke ugie na nganja, uthie gwetha uteithio kundu kungi. Mundu uyu uguo ri angiingira ngari yake agithie Kitui, tinijue Kristo niwe uteithio oi, no ndona taikara wathie kureke nginya Kitui ukaharukio mayo mangiri guku, ukaharukio ukaharukio megathe, ukaharukio megathe guku. Ndakwirita ni ukanjoera igoti ndituga ukaharukio megathe guku. Augadi murathie Let me tell you, kanitha uyu utongoragio ni Bishop Jane.
Umuthi ndirenda kumutigira assurance ya Kristo uria muratungata. Amen. Agorwo mwena mwihoko na Kristo ucio, itikiai ni aninaga ruo, itikiai ni aninaga thina, itikiai ni akomaga thina na akaukia kinyararo. Riria mukamenya uguo, ona mutigathineka, ni thina wanyu murioyaga mukamweterera, ona okorwo ndari itura riri, akauma riu ringi tondu no agoka rianyu. Ndamwira wega. Ndamwira ciugo njega. Ero cio ona ngikaigua Kristo ndari arakinya. Itora riu ari ndego ikara. Mwire ni wega areka kuo agukore. Atoire oiraga thakame miaka 12. Igwe miaka 12 na weri. Wina miaka 2 kihiko-ini. Na niguo ugire mbu. Na we nduraura. Na we nduri murwaru. No mathinika maria ma akwapi sai wakona nani sai na muthuri oka akoma arorete na kou akoma wega arorete na kou onda na wira waku muthuri akomete na kou igwe akiri ciaku ciothe anajua anafikiria kuhusu nani. Anafikiria kuhusu mama Mose ule wa church mwenye mnono hivi. Na ndio muthuri wako ararigwo ni kiasano itanahura maniu. Ni mere. Ndio na ndari kou. Muthuri wako na akiri ciake ciramwira riu maguta ni makinya 200 nie no urahihia na haha ni twakua. Rimwe tigaga gwitanga tuhu. Rimwe wirekererie maisha no maya. Praise the name of the Lord. Amen. Ogokua goko. Anyu. Ogokua Martin. Na noe nie guthika mundu mwamure ni 10,000 ici. Na njuke hau njuge. Ni nengerwo tiri. Wona gathuri ga gicagi koya giciko guo. Noe atungatiri amari etire. Gatahie tiri na kane. Njuge riu Martin. Ni utuete tua utigana na thi ni njui munguria rio moyo ani ngamwionera na maitho makwa we mwene kadauga ni Martin uriku nikimroraga uyu na ngapie maita matatu pa jete munene wa kamiti basa na wewe oragwo ni kwaga kumenya gitumi giaku guciarwo oragwo ni kwaga kumenya gitumi giaku gia kumbo ati we no ukue na ni owe Kristo na mzima atorio ni Ngai ni kumenya gucithambia na kuhaka maguta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mutumia ucio akimenya na ngoro yake athiini akimenya atiriri andu aya othe gutire mundu uraura andu aya othe gutire mundu urwarite miaka 12 nie ngweterera Jesu njoe ruoro wakwa njoe mathina makwa ndwarehe Jesu to nie njoe uria ndiraigua. Andu aingi matiko makimenya uria uraigua kio wonaga andu amwe ona social media ici magitutindika matutindika ni undu wa undu ungi ni tondu matiwira turaigua matuana kanitha-ini magacia ni kwegeria turegeria mwathani na umete thani andu 5,000 urecia Bishop Jane andu athama kuma thani gukorwo uyu mundu buri ona korwo ndunekirwo yo no ungiauma thutha iyo tio ya magirire ona rageire winao. Praise the name of the Lord. Ni tondu matiui uria tuiguaga thiini witu mendaga ithima ici ihwe nigetha thi yothe hanane Ngai ndakahukia githima kiria ati Ngai ndi mwira nikio na andu magikua magatutiga tondu mukinyia wa ndumiriri ndakuaga thio thome maandiko maku wega mukinyia wa ndumiriri ndakuaga ithwe mugututindika Ngai tukamuthika Ngai murito tindikaga tugetwo ni family cianyu tuthikire oyu ugakua gikuo gitoikaine twakinya matune niguo tukeragwo uno wakwanikaga
Uno wanikite cege wa wii. Uno wanikite karangu. Na niwe wa mathikire githukuma 45. Mukinyia wa ndumiriri ndakua. Na gutire mundu cokanagiriria kieha agagikira ngoro-ini ya mundu gitakamucoke. Ithuĩ tũtigakua. Mũkinyia wa ndũmĩrĩri ndarĩ akua. Maandĩko moigaga Ayubu akorirwo nĩ andũ makĩmwĩra tuma na ciana ciaku ciothe nĩ ciahĩa na ciakua, no niĩ ndatigwo ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Ngai oragire ciana cia Ayubu agĩtigia mũkinyia wa aikarangĩte ũcio ehera ũngĩ agĩũka. Ndakinya ngwĩre atĩrĩrĩ, nyuma rũru ng'ombe ciaku ciothe nĩ ciakua, andũ arĩa othe tuma nao arĩithia othe makua, no niĩ ndatigwo ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Mũkinyia wa ndũmĩrĩri ndarĩ hĩndĩ agakua. Nginya agakinyia ndũmĩrĩri. Andũ mehũge mũno. Nĩ muga atĩ nĩ kũmũmakia atĩ thou shall not appoint the anointed. Nĩ mũkamenya harĩa yoimire. Mũkinyia wa ndũmĩrĩri ndagakua. Ayubu erirwo nĩ andũ ta 5. Wa mũthia okire akĩmwĩra mĩgũnda yaku yothe ya ngano nĩ yathira, yahatwo yothe, andũ arĩa mauma kuo thĩinĩ makua, no niĩ ndatigio ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Ũguo Ayubu rĩ, andũ arĩa arũgamanĩte nao hau marĩa akinyia ndũmĩrĩri. Ndai hau Pastor Ben agekire atĩa Ũndũ ũrĩa ndekire mwaka wa 2014 ndukagiria nyone Ngai 2023. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesu ndaheanire timeline ya kwĩrira, no tũkorwo na mũmaraya hwaĩ erire ũmũthĩ na hunjĩrie thĩ rũciũ. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũrĩa we wekire 2014 ndũkĩgiria Ngai one Ngai 2024. Ona matũhũre kwa Ngai tũtiroima ma Ngai. Tarore Ngai atũthakarĩtie amen. Karangu maya Ngai. Rĩu kũgĩra kana thibitarĩ na limousine. Kai limousine na ngari ĩno ĩgĩtofauti arĩke ĩtikũraiha. No kũraiha. Ĩta limousine ĩranyua thakame. Tofauti nĩ kĩ? Rĩu ũkambũrũrũka bũrũri mũgima ũmenererie Pastor Ben. Tofauti nĩ kĩ? Na nginya ndũĩ kana nĩ ya kũheo. Na nĩ mwene ndĩ influencer Facebook. No heo nĩ mũndũ ngari yake yoneke. Na nĩ ũgoci wothe mwana nene hakeragwo ine. Thoguo akũgĩrĩte na kĩ? Ũma nĩ atĩ thĩ ĩno tũtikaiganana. Thĩ ĩno tũtikaiganana. Rĩu mwana mwana ũbicane na mwana. Wĩiguĩre wĩiru mwana. Ukambũrũrũka rĩu icio nĩ JCM ashirika marahũthĩrwo wana ake. Ũgeciria JCM matigĩre harĩ moci nĩ ngue. Tiga rĩu mwana. Waja tabai mũnjũrĩrie helicopter nĩ mbia cigana gũtwara mwana kiriniki. Rĩrĩa ndamenyire gwa gũtwaraga ruo rwakwa, kĩrĩa gĩothe ndabataire ndagĩkorire hau aikarĩte. Okorwo nĩ mbeca ciakwa ndacikorire hau, okorwo nĩ gĩtĩo gĩakwa ndagĩkorire hau, akorwo nĩ riri wakwa ndaũkorire hau. Na sio maringo tuko nayo katika injili. Eterera wone harĩa Ngai agũtwara Kristiano. Ndũngĩtanio na Kristo ũrimeine ta mũndũ tahana Kristo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtanio na Kristo wage gũkua riri wa Ukristo. Amen. Hakuna siku. Hakuna siku. Ũmũthĩ korwo nĩ mũkabira ũngĩragĩrire mwana wake na limousine rĩ, mũngĩrandĩka Facebook pesa otas agadu no mũgĩkwĩhagĩra nĩ ndahoya ngoma thiĩ ũmũhoya ũgĩre waku. Nĩkĩ gũtarĩ
gugu tukoragwo kwa Ngai urenda kunjira andu aya riri uyu wothe marogotete kwa Saitani riria ndamenyire kuria nditwaraga ruo rwakwa riria ndamenyire kuria nditwaraga kieha giakwa riria ndamenyire kuria ndithiaga guthaithira Ngai kou nikuo ndakorire kiria giothe ndabataire. Amen. Samio no wainire uyu nathire hau mamwambire o hau mamwambire ngikora haihurite wendo hau mamwambire ngimenya riria mamwambire noguo wendo waingirire o hau mamwambire riria mamwambire haria noguo thayo waingirire thiini wa thi oguo wakora ndina thayo tiga kunjuria niki ni haria wakora ndi mutongu tiga kunjuria tonga wakwa umire ku ni haria wakora ndina gikeno riria mamwambire gikeno giakwa kiaumire haria kiria giothe twabataire ki haria ona riria magakwira karango ethiagithia na V8 na nitui ni aroni na nitui ni aroni roni rutiheagwo mundu wothe Kenya ona aroni mukenerere roni rutiheagwo o mundu wothe kwaja rwa V8 aja rwa V8 pastor uri rahujia haria akorwo we mwiti kwaria ma ndwire andu ma riu mukwandaga ati riu kuma rire njukire hande mwenderie guoya ninaona mumefuatwa na ngumi ya giza ucio pastor bendageka reke akwire ma ainuke nawe ma igukue tore akuire mutumia ucio akimenya ma yake ndiri madagitari-ini kwaja tathoma haria athiete thibitari gutiri ndagitari ona umwe taigwe gutiri ndagitari ona umwe gutiri ndagitari ona umwe wahotete kumuhonia tiri ginya aria metagwa ga doctor o makunura gatombo mutwe waku karengerwo hapa pasi ukaigwa ta coconut thi makoya tunyamu tuhana tari tu macini magathura daimono makaiga kando makoya wana makawiga kando mutumia kwa kamera cokia iwana niguo turiaga gutire ndagitari we ngumo wahotire kuhonia mutumia ucio tondu mutumia ucio kiria atamenyaga riria arwarite oyaga ndwari yake akamitwara kuria gutagiriire muthenya uria atwarire ndwari yake kuria kwagiriire noguo acemanirie na kiria bataraga andu ni moe mathina mao matware kuria kwagiriire mutumia ucio gutiri handu angiahoneirio ni ndagitari hakuna athiete miaka 12 thibitari no akerwo kayona Kenya gutathia kwi madagitari mangi ma uthima Martin ugathimwo ni ndagitari yo akwata guthikiririe mutwe uyu urorete gucemwo ni cardiac arrest ugiaga ukagathimo uyu ni kuri mundu kwanywa na guruka mweri wenana magathio uguo uguo niguo uraigua andu anyu makwira wagimarire wigana atia agakwira maundu mothe othe magakwira maundu mothe muthenya umwe agathie handu ugakora mundu urahunjia Uhuru Park na Kamero agakwira uhoro wa Kristo agakwira uhoro wa Jesu wikarite thi uguo na gwithikira gwaku wi murwaru ukaigwa wakenio ni uhoro rario ni gathuri karia na ringi nginya igoti-ini riumu baba na ringi nginya igoti-ini tihana wega no uhoro uria gakuite niguo kuite uhonio uria ukubataraga riria ukuinukaga ukaigwa kamundu kau ndakora uria karia ni kanjira wega ukarugaruga ugathie ugite mundu ucio wahonia
ona ndina mumenya ritwa no gikeno giakwa ni atiriri nie ni ndainuka ndi muhonu mundu ucio wahonia ndimui no gikeno giakwa ni atiriri uria kwendaga ni ndahingirio riria andu makamenya kuria magatwara nake mutumia ucio akiuma Jesu na thutha igwe mutumia ucio akiuma Jesu na thutha na guoya muingi ano hana nguo ya Jesu uka bishop no hana nguo ya Jesu uka no hana nguo ya Jesu nake mutumia ucio ri riria amenyire rugama we no hana mutumia ucio ena ndune ena ndune tutiumikirite niki mutumia ucio riria aiguire ati Jesu ni okaitura riu akimenya this is my time na mweke wakwa ndukuruga mundu wiguku utuko wa umuthi na nduyaine na Kristo no gukorwo ni hindi ya itura riri ndugetikire mweke waku ure okorwo muracemania umuthi wiharirie akimenya ona ndirariria mundu ungi akiuma Jesu na thutha akimuma kahora akimenya ona ndikomero ndirenda ni arutwo ukai arutwo papa ndo ana murutwo atire akorino nio mahana arutwo ukai ugo muriana akimenya arutwo mehaha mahatikanite nake piu uyu ni murutwo uyu nake ni murutwo marahatikana na mutumia ucio tondu matirenda acemanie na Jesu reke ngwire riria wakorwo ari muthenya waku wa gucemania na Jesu gutire kindu gikahingiriria muthenya uria mugacemania na Kristo gutire mundu ukahota kurugama ahingiriria hinya wa Kristo na mugacemania mutumia ucio akimenya riu ni hindi agithia gikuga akiya andu maiyo akihutia nguo ya Jesu ahutia gicori kia nguo ya Jesu agicoka na thutha agicoka na mandiko mugatire aihoirwo ni guoya Jesu nake akihugura akiuria atia Jesu akiuria no ucio wahutia arutwo makimucokeria atia ugukiuria guo ni andu othe makanire Petro akimwira atiri aigwa riria andu othe makanire aya arutwo reka inde mwire ona re wona kanitha-ini amwe ni andu awana aya ni andu awana piu no makuruge ukai andu awana uhoro-ini wa kuhonio ni mutumia uyu muri andu awana nake Jesu akiuria aya othe ri tatiga karangu aya othe ri magikana makimuria kwanja mwamuria ati ugukiuga no wahutio na ukiri mururungano wa andu aingi muru wa Ngai gutire mundu ukuhutitie ugukiuga no wahutio na mwe mwana wa Jesu wa Ngai ni uraigua thutha kuihuire kirindi urakiuria no wakuhutia Jesu akimera thikiririai ni ari hinya wa nyuma na nie ndiumagwo ni hinya tuhu he hinya wauma mwiri-ini wakwa na nie ndiumagwo ni hinya tuhu hinya ucio wa nyuma ti wa kawaida ndahoya mwathani ona hindiro karigicerio hinya wa Jesu ndukanage kuma ukauma nigetha ucemanie nawe tathikiriria ate riria makanire aya ni makana ino madam riu ni very new ino yahutia Jesu guo how very nasty riria andu othe makanire Petro akimwira atiri atia mwathani andu maguguthiururukiirie na miena yothe magikuhutagia no Jesu akiuga atiri no ni hari mundu wahutia ni undu ni ndaigua ngiumwo ni hinya utuko wa umuthi kuri mundu guku kuhutia Jesu na ndahoya ngoro ya Jesu itikire kumwo ni hinya nigetha icemania na mundu ucio tutiui no otoria gutamenyekaga no na riri riria mutumia ucio onire ati ni amenyeka agiuka akinainaga ucio ukahare inainaga ucio bata ne inaina we muhonu ndurainaina we na thina urainaina ni uria wekwo ndurainaina ni undu ungi urainaina ni uria mwacemania nake akiguithia mbere yake akiumbura mbere ya andu
othe akiumbura mbere ya andu othe kiria giatumite amuhuti kiria giatuma ahutie gicore kia nguo eno na uria ahonirio o rimwe tiga guo ahonirio hau instant ahonirio miaka 12 ndangĩahonire muthenya ũmwe gũcemania na Kristo akĩhonio hau ongorwo muthi amen Kristo nĩonete arĩ wega amen aninire andũ mathĩna hau arwambĩrĩria naguo akorwo hena andũ arona nĩ gũbataire aninire mathĩna hau arwambĩrĩria naya maraigua ũhoro ũcio nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ mwari uyu mwari uyu witikio waku niguo watuma uhone Jesu ndanamwĩra nĩ ngiri ciaku ithano Jesu ndanamwĩra nĩ maĩ maya Jesu ndanamwĩra nĩ maguta maya Jesu amwĩrire wĩtĩkio waku nĩguo watuma uhone andũ arĩa mũrĩ kanitha ũyũ kũgerera wĩtĩkio wanyu o mũndũ arogĩa kĩrĩa eriragĩria o mũndũ aronyita kĩrĩa endaga kũhetũkĩra wĩtĩkio ũrĩa wĩ ngoro-inĩ cianyu wĩtĩkio wanyu mutumia ũcio ariu atĩrĩrĩ tathikĩrĩriai na mũnyite wega na niĩ ndirĩ mũhunjia ndĩrahũra nderirwo nĩ tĩri ũrandeheire nderirwo nĩ ngiri icio ithano gwĩkĩrĩte mbahaca-inĩ erirwo ũgama tu mũirĩtu mutumia ũyũ rũgama wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone ũrendagwo o woe ruo rwaku urendagwo o woe gĩconoko gĩaku urendagwo woe kũmeneka gwaku ũgũkuue ũguo na njĩra ya wĩtĩkio ũtwarĩre Kristo ũkuĩte ũguo andũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Grace Chapel ndahoya ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa mũrendaga kuua mathĩna maku matware harĩa hagĩrĩire ũcoke ũrũrũnganie wĩtĩkio waku wĩtĩkio waku ihũre thĩinĩ wa ngoro yaku ndĩrenda kwaria ciugo ici igĩrĩ nĩgetha tũhoe korwo mũtumia ũcio ndangĩathire thĩna wake ndũngĩathirire korwo ndathire thĩna wake ndũngĩathirire number 2 korwo ndagiginyanire thĩna wake ndũngĩathirire andũ arĩa mwĩ gũkũ mwĩtĩkĩre gũthiĩ moving is bitter but moving is better ĩtĩkĩrai gwĩkua rwĩmbo rũrĩa tũinaga ndikuĩire mũtĩ wakwa wakwambĩrwo tũtikambwo ũndũ ũmwe ona Jesu ambirwo ũũ ũrĩa ũngĩ akĩambwo aini tũtikambwo same kuua mũtĩ waku wakwambĩrwo ũguo ũcoke wĩtware harĩa ũraigua nĩho thĩna waku ũrĩ na ũgũthirĩra eherai ing'aratwa-inĩ cia gũbuatana na andũ aya metagwo atũmwo a Jesu rĩ mahingagĩra mũtumia ũyũ tondũ matirwarĩte take acio nĩ kura moiraga mũtumia ũcio nĩ kura oiraga na atumia arĩa othe megũkũ nĩ moĩ kiugo kuu ũguo nĩ tũrauga gĩconoko kĩrĩa gĩkoragwo hau ruo rũrĩa rũkoragwo hau acio matiarũrĩ sometimes eherera andũ arĩa mathekaga rĩrĩa ũraturwo eherera andũ arĩa makũhingagĩrĩria rĩrĩa ũraturwo mũtumia ũcio gĩtũmi gĩatonyie mũtwe nginya ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu tondũ thĩna wake warĩ personal ũguo kũhona gwake kwarĩ personal niĩ ndĩrenda andũ aya marũgame ndĩrenda mũrũgame na ndĩrenda ũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Mwathani rũrũ nĩ ruo rwakwa ndĩrenda tũitũre ruo rwitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũkũhota gũka haha ahandĩre ruo rwake mbegũ amĩige kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaheana rũtha ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tu wĩigue niĩ nĩ ndohoka ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ wĩigue ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda gũcemania na ũcio wonire mũtumia nake gakũmwĩrigithia ũcio wetĩkĩrire kũhutio na hinya ũkiuma tondũ arĩ na ũhoti wa kwaga kũrutwo nĩ hinya nataka ufunue kinywa chako mwambie Mungu naleta uchungu wangu ila
mwathani ro ni ruo rwakwa ndare giki nikio kihaga kwa kile ndare ila mwathani giki nikio giconogo gya kwa kile ndare nataka mtu aongee na mbingu inasikia nataka Mungu aongelesha Yesu Kristo mwambie leo nimeleta uchungu wangu leo nimeleta vita vyangu leo nimeleta aibu yangu leo nimeleta kusononeka kwangu na nimeleta msalabani kwa sababu nimejua shida yangu iko katika msalaba. Mundu ni atware ruo rwake mutharabai kiha gyaku ni kiingi muno giconogo gyaku ni kiingi muno kunyamario gwaku ni kuingi muno uhingiriirio ni andu aigana ndugacemanie nake ndirenda wirogote jiokote leo wewe uliyetupwa jipeleke katika msalaba mwathani thikiriria mahoya mao mwathani thikiriria mathaithana mao hawa watu wengine wamekataliwa wengine uchungu umewajaa katika mioyo yao mwathani netwerogota jipeleke msalabani jipeleke msalabani jiokote ujipeleke msalabani. Alipomwendea Yesu shida yake ikaisha alipomwendea Yesu uchungu wake ukaisha alipomwendea Yesu furaha ikakuja alipomwendea Yesu aibu ikaisha jiokote ujipeleke msalabani. Ira mwathani ni ucangite kurahema no ni ukwirira riu utigana na mawaganu mwire ni ndiririte riu na ni ngwire hariwe tiga gwicanga canga ringi sikiliza watoto wako Mungu wa milele thikiriria ciana ciaku mwathani akimatiro gwa guthie aria mamenya umuthi ni mathie ho narowe wathakame ima nweri mwene Thank you. We give you praise and all the honor. Kuna watu wako hapo na wanahimizika ndani ya moyo wao wapatane na huyu Kristo. Kama uko pale na ungependa kupatana na Kristo kwa sababu ako hapa, kuja hapa. Mundu raiguithika reke gacemanie na mundu ucio ndaigua akuje hapa. Mundu raigua mundu ucio ndaigua uhoro ucio ndaigua niguo kwenda kuutua wakwa kuma leo. Mtu unasikia nataka kusikia hivyo, let us tupigie Mungu makofi. Kuna watu wanakuja kwake. Nani mwingine anasikia hapo ndio nataka kwenda hapo. Mundu raigua ndenda guthii hau ndaigua uhoro ucio ndaigua niguo ndenda gucemania naguo. Mtu anasikia nataka kwenda hapo. Unaweza Bwana, unaweza
you, Father. Amen. Let us celebrate Jesus. Wale ambao wanajua kupata wokovu ni nini, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Mwambie mwenzako nimeokoka na furahi. Simwambie nimeokoka na furahi. Mwambie na dhambi zangu zimetoka. Pale msalabani natoka katika utumwa. Amen. Nataka tuombe na hawa. This is my first seed in this church. Amen. Hii ndio mbegu yangu ya kwanza hapa. Na mimi ninajua hivi bila shaka hawa watu watakaa hapa na watadumisha. Amen. Na watakuwa wazee wazuri wa kanisa. Amen. Katika hili kanisa. Amen. Let us appreciate our God. Amen. Amen. Sasa unajua ukija kwa Mungu, sasa lazima unyenyekee. Sasa utapiga magoti kwa hiyo madhabahu ambayo imekuita. Piga magoti hapo. Hiyo ndio madhabahu ambayo imekuita leo. Na mtu ukaa katika ile madhabahu imemuita. Na hapa ndipo mmepatana na Yesu. Mugiginyanite na ko mukageria kumuhutia mukaremu. Wamuhutiria goko. Amen. Ni vizuri kuona wanaume wakilia, si ni vizuri? Sababu that's a symbol of humility. Amen. Sijui nani anatusaidia microphone yake mmoja wao ili tumuongoze katika ombi la toba. Amen. Amen. Nataka mrudie nyuma yangu mseme Bwana Yesu, naja kwako. Naja kwako. Mimi nimeona dhambi zangu. Mimi nimeona dhambi zangu. Na kuteseka kwangu. Na kuteseka kwangu. Nimetamani neno lako. Nimetamani neno lako. Ambalo nimesikia leo. Ambalo nimesikia leo. Nimeamua kuokoka. Nimeamua kuokoka. Ili dhambi zangu zitoke. Ili dhambi zangu zitoke. Katika msalaba wako. Katika msalaba wako. Nitoke. Nitoke. Katika utumwa. Katika utumwa. Siku ya leo. Siku ya leo. Nimeamua kuokoka. Nimeamua kuokoka. Futa jina langu. Futa jina langu. Katika kitabu. Katika kitabu. Cha mauti. Cha mauti. Na uandike jina langu. Na uandike jina langu. Katika kitabu. Katika kitabu. Cha ufalme wa milele. Cha ufalme wa milele. Nimekutamani. Nimekutamani. Nimekutafuta. Nimekutafuta. Yesu unikubali. Yesu nikubali. Nitoae. Niwe mwana wako. Niwe mwana wako. Nioshwe na damu yako. Nioshe na damu yako. Nijue njia zako. Nijue njia zako. Nionyeshe mwangaza wako. Nionyeshe mwangaza wako. Nionyeshe njia zako. Nionyeshe njia zako. Kutoka leo nimeokoka. Kutoka leo nimeokoka. Na nimeamini. Na nimeamini. Father, in the name of Jesus Christ. Amen. We come before you because of our brothers. Na hata wengine ambao wanatazama na wameamua kupeana maisha yako kwako. Ninawaombea baraka ya umilele katika hili kanisa. Wanapoenda kukutafuta na kujua njia zako, Mungu wa milele, ninaomba uwabariki. Ninaomba uwe pamoja nao wanapoanza safari hii. Wanapolishwa na kunyweshwa neno lako, Mungu wa milele kuwa pamoja nao. Katika safari yao wa wokovu, Mungu atie nguvu. In Jesus name we pray. Wazee wa kanisa hili, kujeni mpokee hawa pamoja na askofu wetu. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na dhambi zangu
wangu siku zote. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikitoka hapa, si mnajua niko na mtoto mdogo? Yes. Tunajua. Ati ako hapa we. Nikikarangu. Nataka tutoe sadaka. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya sadaka. Gutire kiugo gitahandagirwo kitu. So that kama imekuwa ya impact katika maisha yako, Yes. ifanye kazi hapa. Ndio na mutego thida mukiuria sadaka ya ruto yake thitime no ri jeni ya kuri hana miheho. Asha. Asha. Amen. Nataka sote tuje hapa kama nimesimama hapa. Sisi wote mpaka mimi nitatoa sadaka yangu. Nipande kwa haya madhabahu kwa sababu ninaamini hilo neno limesemwa hapa. Amen. Ni langu pia. Wale ambao wako kwa runinga na wako online kwa sababu najua tuko na runinga mbili na online mbili sasa hii moto sana zinaendelea hapa. Kuna paybill number iko pale. Imulikwe. Wale wanaamini nguvu ya kupanda. Na wale ambao wameokoka, msiende kama mjaona wachungaji wa hili kanisa. Wachukue namba zenu na wachukue majina yenu ili wawaelekeze. Si ni vizuri kuhubiri na watu wanaokoka? Yes. Si hata mimi mnipigie tu makofi ya bure tu hivyo tu. Si ndio? Sasa nataka sisi wote tuje hapa. Yada tuire tu tumekorino toka. Kaya. Tutu twamwaki. Okay. Dauga tumekorino mukamenya ni inywe. Oko tumeona tuire tu tumekorino kutokera. Amen. Amen. Kwa sababu ya heshima tu ya neno. Kuna paybill number. Kuna wale wako Marekani na hawawezi kutumia paybill number. Mimi najua. Unatumia 0720 32 3209. Nitawapea moja ndio iwashike, si ndio? 07 itatoa jina gani ndio waweke huko? Jane Kingori. Jane Kingori. 0720 32 3209. Ashirika kwani mwaivata wa kuhodha. Hata ukiangalia saa hizi wote wako kwa simu. Watu hapa mkopi vile JCM inafanyanga sawa? Yes. Paybill number ni 222118. 222118. Account number utaweka GCFCHG. Eh? Oh, GCFC #G. GCFC #G. Alafu sadaka utaweka 1 million. Amen. Kwani mnacheka? Is it not possible? It is possible. We, hii mambo ni ya Mungu. Sawa sawa. Kila mtu achukue shida yake ipeleke mahali. Kama wewe unasikia unaweza hiyo, si unafanya hivyo? Amen. Hawa wengine wako na sadaka physical. Tuwekewe wimbo ya hawa. Ukai ha muko inira. Ni hamu kwigonyera wega. Ukai ha. Ara mwigonyaga wega. Mutu tokori rwiburu ginya ruthire. Andu ayo othe renda marira ini ha. Kigo kiu kirute wira. Iguru ya miturire yanyu. Si ndio? Mbia mwanzako nimechukua shida zangu. Riu mutiku atone bia ini. Niko ja gwikia hizo the simu uko na ndiramenya ni sigana gwikia simu. Mwambie nimechukua shida zangu. Napeleka mahali panafaa. Napeleka mahali. Haya, DJ story. Kuina mudete itakaina rusio
The music infinity. It's Kameme TV. Thank you DJ. To appreciate aini acio aitu. Thank you very much. Okay na iguru tuhore Reverend Ben ruhiru wega. Okay na iguru tumuhore ruhiru wega. Tumu celebrate tucoke tuoe moko maitu na iguru. Turorerie na tuge Ngai amurathime. Igwe. Wapi makofi na shangwe na vigelegele. Turugamite oguo Reverend Ben ni njui nyurathi kurora kana. No hena tungatiri me haha ma request. Tukigeithania Reverend Ben akoro ario hau na wina aini aku mekumukite onao na tondu mitambo turi o live haria ni ngukuhoya request wikare tu oro hau na gitio de tondu muthuri nyendete haha witagwo Njoroge James ithu turi a Ngai urio urugamagia makombi ukaha my brother onoko no ifungo cigano na wapi makofi ya Njoroge James twende DJ uko set tafadhali ningetaka tukue chap chap Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Ĩ kana nĩ atĩa? Ndĩtiguo? Na mũndũ gwĩtwo. Tũthiĩ. Haya piga Yesu makofi twende. Haya piga Yesu makofi twende. Sauti DJ. Kabereria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega. Oya guoko igũrũ guo. Kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩ wega. Nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene. Ũrĩa ũgĩcenjia mũtũrĩre. Oya guoko igũrũ tuge. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombi. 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 Kĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre guoko igũrũ. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombi. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene. Thank you. Turugamite oguo on behalf ya shirika othe a kanitha wa Jesus. Ndũkiugio kaũndũ mũndũ wa Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũgethanie ciarera-inĩ. Hallelujah. Amen. Njĩtagwo Njoroge James na ndĩ mũhonoku nĩ njĩrĩte Mwathani na tũkire gũkũ na gĩtĩo kĩa Bishop Jane na nĩwe Bishop Jane tũratĩririe kĩgoco gitũ gĩa Kameme kayo ka mũingĩ FM tũke gũkũ. Amen. Koguo nĩ tũgũcokia kĩgoco gitũ mweri ũyũ ũngĩ na inyuĩ mũgeka atĩa? Mũgoka. Mũgagĩtũkĩra. Handũ-inĩ ha andũ a JCM twamũcokeria ngatho ũrĩa tũrehire Reverend Ben. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tũmwendete. God bless you. Hũrĩra Njoroge James rũhĩrũ wega. Ukahaha papas Muche. Eha microphone. Kawagĩthiĩ na Njoroge. Hau kwa baba itu. Tukigeithia andũ. Tũcoke wĩna gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo nũ wĩ mũtumia. Ĩni. Mwathani agocwo. Amen. Njĩkai ũguo. Hallelujah. Inyuĩ mũkũrĩa matu-inĩ. Njĩkai ũguo. Thank you. Mũrĩ andũ athaka mũno na niĩ ndikwaria mũno Bishop na Bishop Ben bado nĩ ũkwamũrwo teke Bishop
Demukenu pastors na ashirika wenzangu muri andu wega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi mwena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.